Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mbere ya ũguo reke twambe tũrore mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Aikari a wodi cia Magutu na Iria-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ maratetia kambuni ya maĩ ya Mathĩra makiuga atĩ nĩyo ĩtũmĩte rũĩ rwa Ragati rũhwe na kũmatiga na mĩnyamarĩko ya kwaga maĩ. Mũingĩ ũthiĩte nginyagia ndemu-inĩ ya Ragati na kũruta mĩberethi nĩguo maĩ manjie gũtherera rĩngĩ rũĩ-inĩ rũu. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Martin Mũnene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Marĩ na marakara maingĩ, aikari aya marutanĩtie mĩberethi kuma ndemu-inĩ ya Ragati ĩrĩa marauga nĩyo ĩkuĩte maĩ ma rũĩ na kũmatiga matarĩ. No maĩ nĩ mahingirwo, makĩhingwo magĩtwarwo Kĩrĩnyaga, na maĩ marĩ gũkũ nĩ maingĩ mũno, no andũ acio matirenda gũtũthikĩrĩria, tũkamera maĩ marĩa mekumaganwo. Rĩu ithuĩ tuona nĩ wega tũke twethe maĩ, na maĩ nĩ twamona maĩ nĩ maingĩ. Makauga thĩna wa maĩ ũtũmĩte makorwo na mathĩna maingĩ ona ma ũgima wa mwĩrĩ. Ũrĩa ũngĩ naguo tũikarĩire tũrĩ atimia, ciana nyingĩ mũno tũngĩrora ciĩ mĩciĩ. Thibitarĩ kũngĩthiĩ kũngĩthio ciana nyingĩ nĩ iria iraharwo, koguo ciana itirathoma. Tũgatarĩrio atĩ maĩ maya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩihũra haha ndemu-inĩ ĩno, magakorwo maihũra magatherera, magoka magatherera kũgerera haha. No ta ũrĩa ũrakĩona nĩ atĩ gũtikoretwo na maĩ, gũtikoretwo na mbura, na ũguo nĩ kuga atĩ rũĩ rũtirĩ na maĩ tondũ rũrũ nĩruo rũĩ. Ona tũtirenda maĩ ma kũrĩma, tuone maĩ ma kũnyua. Thĩinĩ wa miniti ciothe cia maĩ, gũtirĩ ndemu ĩrĩa yakorwo rũĩ rũkĩhinga ruothe. No rĩu ĩno nĩ ĩkĩrĩtie, ĩhingĩte kĩ? Rũĩ ruothe. Ũngĩikũrũka na gũkũ kĩanda, rũthiĩte rũgathiĩ nginya Karatina, ũngĩikũrũka na kĩanda rũtirĩ maĩ. Gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũgakora nginya nĩ rwahũire biũ. It's totally dry. No mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Mathĩra akauga tio matũmĩte rũĩ rũu kũhwa, kuona nĩ kũrĩ na andũ angĩ aingĩ maragucia maĩ kuma rũĩ-inĩ rũu. I have a report here from geologist which indicate that from the Ragati River there are over 129 abstractors, both regulated and others unregulated. Aikari aya rĩu marenda thirikari kũingĩrĩra ngucanio ĩno na maĩ marekwo matherere rũĩ, na oho magayanwo nĩ aikari na arĩa makinyagĩrwo nĩ maĩ macio na mĩberethi. Turenda gũkorwo na justice kana equality harĩ gũshare, yani this Ragati River as a natural resource. Handũ-inĩ ha Inoro TV, ndĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nĩ wega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciongererekete, mũingĩ hamwe na atongoria a ikĩro itiganĩte magĩcikũmithia na kũũria maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ mathuthuria na gũikia ngono arĩa maracitabania. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a Victor Kinuthia aratarĩria, gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kĩa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 92 ũrĩa ũĩkaine ta Mary Njeri, ũrĩa ũrakorirwo oragĩtwo mbere ya kũnyitwo kĩa hinya itũũra-inĩ rĩa Kĩandugĩra. Ciĩko cia magigi na makĩria njũragano nĩ ciongererekete na njĩra nene mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria a ikĩro ngũrani. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrekĩkire itũũra-inĩ rĩa Kĩandũgĩra wadi-inĩ ya Mũthithi, kũrĩa mũtumia ũĩkaine ta Mary Njeri oragirwo mũthia-inĩ wa mweri wa kenda, gũgĩkũĩrwo ekinaĩ arĩa magerire ngero ĩyo mamũnyitire kĩa hinya, makĩmũtinia moko na gũcoka kũmũita. Kwĩna guoya tondũ rĩu ũyũ nĩ waigua nĩ wa mĩaka 90. Rĩu nĩ 92, no niĩ rĩu ndĩroĩ nĩ 90 kũringana na ũrĩa matiganĩte nao, no rĩu mĩaka yao makĩrĩ o kabere. Rĩu ĩna mĩaka 92 rĩ, ũngĩona ngero wageretwo rĩ, nĩ mũndũ ta niĩ, tondũ niĩ ona ndĩkĩrĩ na hinya. Mathiko-inĩ make, mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩandũgĩra nĩ ũkũmithĩtie gĩko kĩrĩa Njeri atũngirio na kuga nginyagia rĩu arĩa magerire ngero ĩno matirĩ maraikio ngono na rĩu maraikara na guoya. Kĩrĩa kĩrekirwo nĩ oĩ na nĩwe mũrĩhanĩria, mamweterere nĩ egũka kũmarĩhĩria, Na ta ndungata cia Ngai gĩko gĩkĩ nĩ tũragĩkũma na nĩ tũroiga ti kĩega. Atongoria athuthuria nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ maabitha DCI makĩmoria mahanyũkie ũthuthuria nĩguo kwĩrwo manyitwo na macokie ciũria. Twakinyire haha handũ ha kũhe muoyo wa mũndũ gĩtĩo nĩ kũnũha. Atumia ndĩmũhoe na gĩtĩo na athuri aitũ. Mwaigua tũkĩrũa na njohi ici njũru mwĩtĩkĩre tũrũane nacio. Nĩcio ciragiria anake aitũ mathiĩ mawĩra-inĩ, nĩkĩo marona kahinda ga gũtũhũra ngeta. Tondũ ndĩrerwo mũndũ ũcio onagwo na kũrĩa mũhaka-inĩ na ndarĩ anyitwo. Rĩu mweri nĩ wathira. Ũguo na andũ arĩa angĩ makĩrutaga wĩra DCI. DCI ũrĩa twĩ nake, niĩ nĩ ndĩrenda twambe twehererio na tũtigĩrĩre twareherwo mũndũ ũrenda gũtũtungata kĩgumo. Mũingĩ ugĩte ciĩko icio ciaga kũhũranwo nacio ciaya gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩrio ha gũkua ũgitĩri. Itũra aikari rĩa aikari arĩo tũbataraga tũka work hand in hand with the security agents as we normally do. Na itũra rĩu rĩkagĩra. It is a very sad, sad, sad event. Na njuge tũteithanie, the government agencies marute wĩra wao, and finally no tũkũgĩa na anja. Na inyuĩ mũhoe no tũkũgĩa na anja. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩandũgĩra Mũthithi Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ, ũguo nĩ kuga ithuĩ nĩ twarĩkia tabarĩra itũ ya Inooro rũcinĩ. Rĩu mwaro tũraũtigĩra mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga na timu yake na makĩria nginya mũndũ ũgwĩtwo Timothy Ndiritu Waihũra. Na rĩu ngwenda kwamba kũnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, ndĩrakuona wega mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ kana ona hanini rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ngakena nĩ ũndũ wa gũkuona. Ĩĩ, ngacokia ngatho mũno mũno mũno. Yes. Tugaga o rũcinĩ, Ngai akũhe mĩhũmũ rĩ, ũgacokia ngatho. Ona twĩragwo the greatest life is life itself. The greatest gift. Kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ mũndũ gũkorwo e muoyo. You know, he ibuku ndĩrathoma. Yes. A beautiful book. Yes. Ngĩrĩgũra no ĩcirie nĩ kabuku ga ciana. Nĩguo. But gĩthomo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu gĩtagwo The Boy, The Mole, The Fox, and The Horse. The Boy, The Mole. Mole nĩ huko? Ĩĩ. Koguo kahĩĩ. Kahĩĩ. Huko. Huko. Fox tũmĩtaga atĩa na Gĩthũngũ? No uge mũthige. Kana mũgweka, o kĩrĩa, ĩĩ. Na mbarathi. Na mbarathi. Rĩu kahĩĩ gaka rĩ, karathiĩ tu kaumĩte gakaingĩra gĩthaka-inĩ gakora. Nĩguo. Koguo nĩ gũthiĩ karathi gatiramenya ũrĩa karathi. Cemania nake nĩ huko. Magathianga magacoka agathiĩ gacemania na mbwe. Acoka agathianga karĩcemania nyingĩ na mbarathi. Yes. No he handũ gakinyire handũ, gakĩra mbarathi, ndirona kũrĩa nĩ njũĩ kũrĩa tũrathiĩ, no ndirona mũico wa kũrĩa tũrathiĩ. Mbarathi ĩkĩmũria nĩkĩ ũrona? Akĩmwĩra no ikinya rĩrĩ rĩngĩ ndĩrona. Mbarathi ĩkĩmwĩra oya ikinya rĩu. Kũu kũngĩ ndũgecirie ũhoro wakuo. Nĩ ũgũkinya. But just take the next step. Just the next step. Na rĩngĩ tũikaraga wathoma nĩ ibuku rĩega mũno. I'd really recommend ibuku rĩu kũrĩ andũ kũrĩ eroreri aitũ. Yes. Rĩngĩ Njoroge twĩciragia ũhoro wa ngari iria ndĩrenda, nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gwakĩra mũtumia wakwa na ciana ciakwa, mĩgũnda ĩrĩa ndĩrenda na maũndũ marĩa mangĩ manene, na account yakwa ĩrĩa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe cia kenda, akaiywo, akarĩpwo na macũngĩrĩro akoragwo. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno mũno. Na ũmũthĩ nĩguo tũrenda kwarĩria ũhoro wa International Day of the Girl Child. Kairĩtu keha. Rĩngĩ nĩ tũrakinya handũ tũkauga, nĩ tũrakinya handũ tũkauga, kairĩtu nĩ empowered. Na rĩngĩ njamba ya wĩra empowerment ĩno ĩgatuĩka nĩkĩo kĩũra, kĩo, kĩ, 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 kĩrĩa kĩrarĩa airĩtu ona mũno makĩria. Empowerment ĩno ĩgatuĩka nĩyo ĩramarĩa ona mũno makĩria. Tũgathiĩ Saudia, tũgakora kũu nĩkuo airĩtu aitũ ĩtuĩkĩte factory ya kũragĩra airĩtu aitũ. Tũgathiĩ ihiko-inĩ, Njũĩ wakiri nĩ agũtũhe ũhoro ũcio. Tũgakora kũu nĩkuo Ciana, mũndũ ũgwĩtwo atumia, kũu nĩkuo nyingĩ nakuo gĩkuũ gĩkirĩire na depression na maũndũ marĩa mangĩ, na ndagĩtarĩ no arĩtwĩra. Ũkauma hau ũkaingĩra mathukuru maitũ, ũkaingĩra mathukuru ũgakora girl child ũrĩa tũra empower mũno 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 no ũnyitĩtwo nĩ maũndũ ma lesbianism, no ũnyitĩtwo nĩ maũndũ maya mangĩ maritũ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Nĩo maroraga nginya o imwana ici twĩ nacio gũkũ. Kaĩ gũcoka ũgathiĩ atĩa? Njabaĩra, good morning. Ndarikana thinema ndĩronaga ĩ mũirĩtu makamba makahĩtania na gĩcamba gĩake, no nĩguo macokanwo rĩ, makiuga mathiĩ kwa mwanake. Rika inini nĩbatiĩ mũndũ mũirĩtu akĩna kũrĩa akomborete, nake mwanake akĩrĩ kũrĩa we akĩrĩ well off, ena kanyũmba gake kanini akĩgũrĩte. No rĩu rĩ, mũirĩtu rĩ, nĩ arakiuci mũndũ kĩmwana gĩkĩ atĩ kĩna ahiki angĩ, no mwanake rĩ ndarĩ kũu. We areciria tu macokanwo na makĩarie magĩthiĩ na mbere. Kumbe mũirĩtu Njenga ena ena bathitora kĩbeti-inĩ. Ibeti ici wona aratumia gũkũ icie maũndũ. Bunduki. Bunduki. Ibeti icio njiguaga ibeti icio no ũrute soda baridi, chai moto, gwĩ bathi. No athiĩ ũguo China na acoke mweri. Kwĩna Rĩu rĩ, mũirĩtu rĩ, ĩto nginya rĩu kanda ĩthiĩ hingũre mũrango, no mũirĩtu nĩwe wĩkĩ wĩ thutha kauta bathitora. Mũndũ ũrehĩtũkĩra rĩ akona makanda ĩno rĩ nĩ anga nĩ kũragwo. Andũ aya ona akũhata gũkũ akũrengerera ngiri, akona anga ĩkaing'ania enda kũragwo, agathiĩ akaringa mũirĩtu ũrĩa bathitora ĩkagwa. Wanyita? Koguo ekwendaga kũmũraga. Mũirĩtu akagarũrũka akauga, ĩ ũcio nĩwe ũkwendaga gũtũiya na gũtũraga. Rĩu kanda ĩkambĩrĩria kuona ona ĩgetĩra nginya kanda ĩno mũndũ ũyũ wa kũhata borithi na ekĩrwo bengo. No hau ũguo rĩ, hagoka mũndũ rĩu borithi itigĩũkire rĩu ona akerwo rĩu kanda ĩramwe niĩ ũkenda kũnjũraga ndige mũhiki wakwa mũthaka ũũ ũrĩthamanagia na njera we kĩhakwo rangi. No hagoka mũndũ oro ũguo, anga mũndũ wa Ngai akauga atĩrĩ, aca ĩ. Mũraika. Ĩ ũguo akauga aca, kũndũ gũkũ rĩ gwĩgĩ na CCTV. Kairĩtu neighborhood rĩ gakauga, ĩ niĩ nyũmba yakwa rĩ nĩ ndĩ na CCTV yonaga ũrĩa gũkũraikara. Gakoya mũndũ ũcio, gakoya borithi, gakoya kanda ĩno na mũirĩtu, akamera aca andũ tũtigũtinda tũgĩthiĩ nyũmba, CCTV yakwa ĩkoragwo No thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Kanda yarora ĩkona ma mũhiki wayo nĩwe ũkwendaga kũmũraga. Rĩu Njenga, gĩkuũ no ũkorwo gĩtirĩ kũrĩa ũreciria. Ndũĩ ona ng'ondu ici wona ikiuma ndoba ici tũrĩaga ciĩciragia ikũrĩo nĩ hiti, no nĩ ithuĩ tũcokaga gũcirĩa. Atĩ o ithuĩ tũracirangĩra itikarĩo nĩ hiti. Ciĩciragia ikarĩo nĩ hiti na me hau. Cikauga mũndũ nĩ mũndũ wa bata mũno. Ĩni. Atũrangagĩra tũtikarĩo nĩ hiti na mbwe. Ona nĩ aririkanaga twakinya 6 tũkahingĩrwo na agatiga nĩ ekĩraga gathegei. Gĩkwĩro. Gĩkwĩro. Na rũcinĩ agatũhe mĩrĩo ya mwaro. No noyo karora auge nĩ ĩrĩkũ ĩno ngũthĩnjĩra a Njenga. Ona nĩ akwĩra Njenga tonya nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa ũthukie ĩrĩa ũkwenda nĩguo tũthĩnje. Wĩtagwo woni wa mwandĩki, na nĩguo twanjagĩrĩria naguo, tũgĩgacoka ũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ, ke tũthagumie. Na Njenga, sorry, o ta 30 seconds. Kaũndũ kau wagwetaga kwambĩrĩria ikinya rĩ, twaragia na ndagĩtarĩ Kabata, akĩ advise arĩmi meho, kaũndũ kau auga kuoya ikinya. So anake makoyana mara apply grant ya gũthondeka ginnery. Namenya mara apply proposals nyingĩ mũno cia mirioni 100, no maratanyaga 50. Koguo ikinya rĩa mbere nĩ kuona atĩa kũrĩa bara maka apply, to marenda funding ya tũhũ, ti ya kĩndũ tũhũ ũrĩa wĩra ũyũ ndagĩtarĩ marutaga. Ĩ nĩ ũyũ marerirwo atĩrĩrĩ, ta menyai nĩ kĩĩ mũrenda, nĩ mirioni 50 mũrenda kana nĩ 100, mũtigĩtwĩre tũbande proposal yanyu gũkinya ikinya. Take the first step. Good. Ĩĩ. Ithagumia rĩmwe nĩ tũnyitagwo nĩ wega wa Ngai, nĩ presence ya Roho Mũtheru nĩ maũka na kwanja okire mũno rĩrĩa Kamau aumire. Rĩu Roho Mũtheru arĩkia gũtonja gũkũ. Thaburi 92 mwari wa 12, Thaburi 92 kamwari ka 12 rauga, andũ arĩa athingu mathegeaga o ta mĩkĩndũ, makũraga o ta mĩtarakwa ya Lebanon. Lebanon. Andũ arĩa athingu mathegeaga o ta mĩkĩndũ, makũraga o ta mĩtarakwa ya Lebanon. Amen. Ndagĩtarĩ Margaret Bothe, nyuma hakuhĩ nginya kuga mangĩ gwitũ tũgĩkũra, Margaret etagwo mangĩ, nĩ kwa nyina mangĩ. Dr. Margaret Bothe, karibu sana. Ego magi. Karibu sana. Rĩu ngũkwĩrĩga tũkwĩrĩgĩte tene. Tukwendaga kwĩ reconcile, tukwendaga kũ manage emotions. Karibu. You've done a perfectly good job. Thank you. Asanti. Karibu sana. Asanti. Nĩ ndakena nĩ gũcoka rĩngĩ. It's been a minute. Ĩĩ, tũrĩaine tene. Tũrĩgaine gatene. Ndaku reke nyambe nginyie ngeithi tondũ ndaga gũkinyia nĩ ngũhũrwo. My great grandfather amwĩroragĩra every day in the morning. Wow, o thank you. Rũcinĩ kĩmũrĩ anjĩrire umaga nyũmba kĩmũrĩ gĩathira. Oh, thank you. Akoragwo amwĩroreire. Maina wa mbarĩ ya Richard na Njuguna nĩ agĩthunguri makĩnjĩra ngeithie Ndĩritũ na ngeithie Mike na Thank nĩ you. ndakinyia ngeithi, koguo rĩu Nĩ thirĩ ciakinya. wa andũ a gĩthũngũri kĩriko ndirĩ na ndakena. Njĩtagwo Margaret Mbũthĩ na ndĩ mũtarani kũrĩa university. Ĩĩ. Nĩ tũrabanga ũka kuona twĩna njenga tondũ tũraigua ta mwĩrĩ ũtaratũtwara wega nĩ ũndũ wa kwaga toro, tũkaigua ta twĩ unstable. Rĩu nĩ tũgũgwetha, no rĩu kĩrĩa tũtegũ, tũtigũka ta patients, tũgũka ta arata, na ndũgatwĩte clinic, ũtwĩte harĩa ũgũtũgũrĩra kahũa. Icio nĩcio conditions citũ. Nĩngamũtwara senior staff Eh, cafeteria, hau hau hatigakorwo na bill. Asante sana. Na Asante. wakĩona Dr. Irungu mena Joy, ũmageithie mũno. Wakiri Pauline Ng'endo, karibu sana. Thengio mũno. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mũrĩ o kũrĩa Binda? Ĩĩ, tũrĩ o kuo. Kaĩ handũ ndĩrarĩ njenga mbũri cia thuri, mũndũ aiguaga Binda akaigua tarĩ ng'ano cia marimũ iria twaganagĩrwo tũrĩ anini. Nĩ tene tene mũno. Atĩ nĩwamenya ng'ania ndagĩtwarĩtwo kwa Binda. Karibu sana. Thengio mũno. Gũtwaragwo arũme. Ĩĩ. No gũtitwaragwo atumia? Ĩĩ. Nĩ ũgũtwĩra Binda nĩ kũrehagwo atumia? Rĩu no andũ rĩu nĩ makoragwo na misunderstanding. Binda ti atĩ nĩ ya gũterrorize arũme, nĩ gũteithia ĩteithagia. Ona wetwo kũu nĩ kũgeria gũcokanĩrĩria, mũke mwaranĩrie, mũikare thĩ, mũiguane. Koguo ĩ ti ũhoro atĩ wa gũterrorize boy child. Mũtiteithagia andũ gũtigana? Nĩ hĩ ĩyo nĩ rĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo mediation, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ gũkũ nĩ ndaigire ndĩ mũiguithania. Koguo wetwo ĩ nĩ kũgeria maũndũ marĩa maramũthumbũra, okorwo nĩ ta mwana, okorwo nĩ ta ngũĩ iria mwĩ nacio, mũgaikara thĩ, mũkaranĩria, mũgakorwo na expert ũrĩa wĩtagwo professional mediator, akamũthikĩrĩria, mũkeitũrũra. Mwarĩkia ĩ, mwaiguana ĩ, he ka document gathondekagwo, okorwo nĩ ta ũhoro wa kũrora mwana, getagwo parental responsibility agreement. Rĩu ũkaiga atĩrĩrĩ, we ũkũrĩha school fees na niĩ ngũkĩgũra irio, we ũgũkĩrĩha NHIF kana medical cover na niĩ nĩ ndĩrĩgĩikaraga na mwana. Andũ makarĩkanĩra. Ũguo hena contract. Ĩni, koguo ti atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ aigua Binda, mũndũ eciragia atĩ rĩu nĩ kũu wathiĩ nĩ ũguo. Ugaga nĩ kwa wangu. Ĩĩ, nĩ wathiĩ nĩ ũguo. Aca, ona kũrĩ ihinda ndaneka cira na yarĩ mũthuri akiuga he ona ndĩrarĩ na blood pressure, ndeka wega nĩ gũka. Yani mũndũ eitũrũra ĩ, ma stress mũwona nĩ mahũahũaga, koguo Teke njũrĩrie arũme. Ĩĩ. Binda nĩ ĩkoragwo yandĩkĩte arũme mawakiri rĩu ta no ti ta ithuĩ tũtingĩrehwo kũu twĩna njenga, arĩa arũme arĩa mangĩrehwo kũu rĩ, no makore wakiri mũndũrũme? Binda nĩ ĩrutaga wĩra na andũ othe, atumia ona athuri, na bado nĩ gũkoragwo na mawakiri marĩa makoragwo me pro bono advocates. Gwĩ pro bono advocates na gwĩ pro bono mediators, na makoragwo me both genders, atumia na athuri. Ĩĩ. Ene Njenga, gĩathĩ nĩ gĩaku. Asante, asante na karibu sana. Nĩ njũĩ he andũ aingĩ mũno manjĩtirie namba yaku last time twarĩ na haha. I'm so sorry, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ndiahotire gũkorwo ngĩmũhe, no ũmũthĩ nĩ ũgũtũhe namba yaku. Nĩguo. Kũrĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo akĩaranĩria nawe. Kaingĩ tũtiendaga kũheana namba tũtarĩ na consent ya mwene namba ĩyo. Nĩguo. Tũkĩanjĩrĩria, ndagĩtarĩ, tũrarĩrĩria ũmũthĩ ũndũ wĩgiĩ ihoto cia mwana wa mũirĩtu. It's the International Day of the Girl Child. No mwana ũyũ tũkoretwo tũkĩ empower mwana ũyũ, tũratugaga nĩ tũ empowerire girl child mũno. Girl child ũyũ nĩ tũthomithirie, girl child ũyũ nĩ tũmũtwarire mathukuru mega, nĩ tũkorirwo tũkĩmũhe nginya kĩarĩrio impact nene mũno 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 mũno, no tũrĩ oho o girl child o ũyũ nĩwe mũringe akaringwo, akaringwo ta mbira. Twĩha tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩnao aingĩ mũno kũrĩa university, kũrĩa mũkĩmanora rĩ, twĩha na mwana wa kairĩtu? Thank you, Mike. Sometimes conversation ĩno ya girl child nĩ ĩkoragwo ĩ very confusing tondũ na nĩ njũĩ nĩ twĩrĩga kwaria ũguo haha. Ta rĩu ũngĩrora list ya graduations, na no challenge mũndũ wothe ũthiĩ ũrore list ya graduations, ũgũkora the overall number ya men nĩ haya gũkĩra ya the girls. Arĩa Ũngĩrora maragraduate, harĩa thĩ at the bottom, and especially public universities, no ũgũkora hena ka percent difference ya girls ĩ lower gũkĩra ya boys. Maybe ũngĩthiĩ private university, situation no ĩkorwo ĩ a bit different, but you see, majority ya ciana iria cia university Kenya nĩ arĩa me public institutions. Mwana wa kairĩtu, and especially ũngĩrora arĩa me university, ena mathĩna maingĩ mũno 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 adilaga namo on a day to day basis. Mwana wa mũirĩtu, maintenance yake rĩ, ndũngĩ compare na maintenance ya mwana wa mwanake. Ena mabataro maingĩ, ena njuĩrĩ, ena makeup, ena nginya nĩ arenda kũgũra pads ciake, mabataro excessive. Na nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga sometimes atĩ mwana wa mũirĩtu nĩ araheo pocket money nyingĩ gũkĩra mwana wa kahĩĩ. But ti tondũ atĩ nĩ mwana wa mũirĩtu, nĩ tondũ wa mabataro make, e mahitaji maingĩ gũkĩra mwana wa kahĩĩ. Haya, number two, Mike, tũtirĩ culturally and traditionally, tũtirĩ twakinya handũ tũngiuga ũhoro ũcio wa equality, atĩ we are at the same level kabisa kabisa. Bado no ũkuona mwana wa mũirĩtu no mũhinyĩrĩrie, na opportunities na chances cia mwana wa mũirĩtu ona kaingĩ sometimes ona gũtherema rĩ, they are slightly lower ona gũkĩra mwana ũcio wa mwanake. Haya, mwana wa mũirĩtu, especially ũrĩa umĩte mũciĩ vulnerable kana mũciĩ ũtarĩ na hinya rĩ, na arĩ ona mabataro marĩa make maka very specific matarĩ mwana wa mwanake atarĩ na mabataro macio rĩ, macio nĩmo maratũma ona airĩtu aitũ rĩngĩ ũkore nĩ mathire na meka na mekora in situations kana hatĩka-inĩ mwana wa mwanake atangĩkorire. Ũngĩthiĩ ũrore ta rĩu ona tũkĩaria ona ta mũhĩrĩga witũ rĩ, ta rĩu anake aitũ a age ĩyo ya marriage rĩ, mathire nĩ oire mwana wene, mũirĩtu wene, nĩ atwarire mũciĩ mwana ũcio ena mũirĩtu ũcio ena ciana, no mwanake ũcio ndarĩ ũndũ areka. Gũtirĩ hĩndĩ nyina mũtumia angĩkorwo ena ciana na mũthuri ndĩritũ ndarĩ kĩndũ ararehe, ona irio, ona anything, mũtumia ũcio age kwĩhang'ia, no arĩhang'ia hatĩka-inĩ icio ciake na harakati icio ciake rĩ, nĩkuo athiaga ningĩ agekora nĩ aingĩrire ona marima kana maũndũ-inĩ. And that explains why ũrona mũndũ aratiga mwana wa mĩeri 3 agathiĩ kũndũ ta Saudi Arabia, athiĩ one kana nĩ ahote gwethera ciana ciake mũtu. Koguo no nyende ona conversation twanjie kũrania atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? What are the triggers society-inĩ? Nĩkĩ kĩratũma mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio ũikarĩte kĩhiko-inĩ kĩna haro aikare? Rĩngĩ nĩ kũrĩ umire onerirwo atĩrĩrĩ, na wathiĩ ndũkaneke atĩa, ndũkanacoke. Koguo agũikara kũu ahinyĩrĩrĩkĩire, na kũu nĩkuo arĩonera mũtino, tondũ na gũkũ nja ndarĩ na support system as much ĩrĩa ĩngĩmũteithia ona ahote kwĩrũgama. We are not there, bado marĩ ona mabataro, bado no maragerera maũndũ-inĩ ona maingĩ maritũ gũkĩra ona mwana ũcio wa mwanake wĩ university. Yes. Gĩtũmi kĩa twarĩ na Pauline nĩ ciumia ta 2 thiru. Nĩguo. Na ũkĩaria mũno na ngwĩciria ona harĩa hakinyire ũkĩaria ũhoro waku we mwenyewe, nĩkĩo gĩatũmire ona atumia aingĩ mũno mũno mahũrĩre makĩnjĩra nĩ tũkwenda namba yake. But noigua mwana wa kairĩtu harĩa twarutwo nĩ Margaret, nginya harĩa mwana ũyũ arĩkinya rĩu atuĩke mwana ũyũ nĩegũthiĩ agĩe ka boyfriend, ka boyfriend gaka nĩ karĩ graduate, either kamũtige ena mwana na kore, kana manjie gũikarania ĩrĩa kamwe ĩtagwo kamwe risk, ĩtagwo kamwe risk, na tũtira condemn we wĩ thĩinĩ wa kamwe stay. Nĩ kũrĩ andũ mekoraga tu hau, but ciana nyinyi mũno iria irĩcoka nyingĩ ũigue nĩ cioka binda, iria irĩcoka ũigue nyingĩ nĩ gwathiĩ kwagĩa maũndũ mangĩ. Nĩ ngwĩra Margaret earlier, handũ kaũndũ ndatigĩire gatagatĩ-inĩ, no kũrĩa twathire wakoraga wathiĩ ũgakora he mũtumia ũrehire mũndũ ona kairĩtu kanini mũno karehire mũndũ children's court. Mũndũ ũyũ rĩu akinyĩte handũ ahota kũhingĩrwo tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ciringi 200 mweri atahotaga gũtũma, ataratũmĩra mũtumia ũyũ kana kairĩtu gaka. Then on your side, profession yaku ũgacoka ũgakorana na atumia rĩu aya arĩa marĩũka kũrĩ we rĩu magĩkwĩra niĩ nĩ ndoya moko na igũrũ, nĩ gũkua ndĩrakua. Naguo mwena ũyũ ũngĩ kũhana atĩa? Mwena ũyũ ũngĩ, wĩra-inĩ ũrĩa ndutaga wa ũwakiri, njuge nĩ njemanĩtie na macira maingĩ ta mau, tondũ ũgakora nĩ ndiraga na macira ma SGBV, sexual and gender based violence victims. Nĩ ndiraga na ũhoro wa ciana, ũhoro wa custody na ũhoro wa maintenance ya ciana. Ũgakora mwena ũyũ ũngĩ wa watho ĩ, tuge twĩ ta bũrũri no tũrageria gũkorwo na gũthiĩ twĩkĩrĩte mawatho, na tuge in terms of the legislation hena milestones tũkinyĩkĩtie twĩ ta bũrũri kũringana na ũhoro wa kũrora maũndũ mau. Nĩ tũrĩ na the Sexual Offences Act ĩrĩa ĩroraga ũhoro wa rape na defilement, na kwĩ mawatho me hau ũhoro wa rape na defilement. Nĩ tũrĩ na the Protection Against Domestic Abuse Act, nĩ ũndũ wa tondũ rĩu domestic abuse nĩ ĩkĩrĩte mũno, na njuge ono No ĩgo twĩre abuse nĩ ndũ? Ĩĩ, na njuge ũmũthĩ ona ũrĩ mũthenya wa International Girl Child Day, tũririkane atĩ abuse thikũ ici to mwana wa kairĩtu, ona mwana wa kahĩ. Nĩ harĩa aingĩ matiumĩraga kwĩyaria, na abuse ti atĩ no rĩrĩa mũndũ arĩkũhũra physically. Abuse nĩ ĩkoragwo bado ĩrĩ psychological, nĩ ta irumi, no ona nginya verbal abuse, kũrumwo, gũtochwo psychologically, gũtochwo emotionally, financial abuse, nĩ ũkona wĩ ta mũtumia nĩ ũraimwo mbeca cia mahũthĩra, ĩyo bado no abuse. Koguo abuse to rĩrĩa mũndũ arĩkũhũra, nĩ gũkorwo nginya wĩ handũ ona ndũrĩ nginya na thayũ wa kĩmeciria, tondũ ndũĩ mũndũ ũyũ nĩ atĩa agwĩka. Na tũrore mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩna domestic abuse and violence, nĩguo gũkoragwo, yani we ũraikara na mũndũ no wĩikaraga tuge gwĩkĩrwo heho, yani wĩikaraga wĩna heho tondũ ndũĩ mũndũ ũyũ ũmũthĩ agwĩka atĩa kana ũmũthĩ akuga atĩa. Na toguo ndagĩtarĩ iga, aingĩ nĩ metigĩraga kuma, tondũ rĩu tokorwo we ndarĩ financially empowered, yani ũhoro wa kĩmbeca, mũthuri nĩwe wĩna mbeca. Rĩu akeyũria atĩrĩrĩ, ndaima ĩ ciana ici ciakwa ĩ tũgwĩka atĩa, kana ndaima ĩ ti ciana ici ingũherithia ĩ, koguo nĩ ũndũ wa ciana ici ĩ reke kĩ reke njikare o kĩhiko-inĩ gĩkĩ, onokorwo nĩkĩo nĩ kĩũru. No rĩu ĩ tũcoke tũrore nginya ũhoro wa reproductive health, tũrore atĩ andũ nĩ matikoragwo na information, yani matikoragwo na kũmenya ũhoro wa Rights ciao matimenyaga ũhoro wa rights ciao as in the reproductive health na right ciaku wĩ ta mũtumia, na nĩ atĩa wagĩrĩirwo gwĩka ũngĩkora wĩ situation ĩyo ya domestic abuse, kana nyingĩ ũngĩkora nĩ case ya defilement kana rape. Andũ aingĩ matimenyaga nĩ atĩa magĩrĩirwo gwĩka. Rĩu kĩrĩa mekaga ĩ nĩ gũkira, makiraga, makira ĩ magathiĩ na mbere kĩ o gũcaba maũndũ-inĩ macio. Nĩkĩo nyendaga kũ encourage mũndũ, ũndũ ũngĩkũhapenera, andũ acio marathiĩ through abuse, kaba kwĩyaria, tondũ wonaga andũ makira makira na nĩ haroka nginya ũhoro wa the mental health, na ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra ũhoro ũcio. Andũ aingĩ thaa ici marathiĩ through depression, na depression ti atĩ woe maratathi. Andũ mati understandaga ũguo, meciragia atĩ rĩu wĩna depression atĩ we rĩu nĩ wambia kuoya maratathi. Aca, nĩ ũgakora your mental state ti njega, na andũ matiramenya atĩrĩrĩ, wĩna right ya gũikara wega, wĩna right yaku as a woman ya reproductive health. Na nyingĩ tuge ũhoro wa teenage pregnancies nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kũrorwo, tondũ teenage pregnancies, they are on the rise. Early childhood marriages, ũkona mwana arahika ona atakinyĩte mĩaka 18. Ũhoro wa milestones iria tũthiĩte as a country nĩ FGM, female genital mutilation. At least nĩ tũthiĩte tũkĩ eradicate, koguo kũu kwĩna improvements cithiĩte. Ũhoro wa education kwĩna improvement, tondũ o toguo ndagĩtarĩ aiga, nĩ tũrona airĩtu angĩ magĩthoma. No rĩu ĩ, o tũkĩ improvaga the girl child na tũkĩgeragia ĩ, tũtikatige boy child, tondũ rĩu ĩ, girl child aya no tũrenda maingĩre ihiko-inĩ, na maingĩra ihiko-inĩ marakora boy child ũyũ ũtarĩ Ũtarĩ empowered. Ũtarĩ empowered, kana araigua self esteem yake ĩ thĩ hanini, koguo akora empowered ĩ makaga gũtwarana. Rĩu gũgakorwo kwĩna ngũĩ nyũmba ĩyo, tondũ nona girl child ũyũ nĩ empowered, tondũ nĩ twĩkĩte a lot of affirmative action, na nĩ tũrona thaa icio na thirikari-inĩ atumia nĩ maraingĩrire aingĩ. Rĩu twariganĩrwo nĩ girl child ũyũ ĩ, hagũkorwo hena difference. Boy child. Ĩ hagũkorwo, koguo no mũhaka tũkĩ empower the girl child, tũtikariganĩrwo the boy child nake tũmũ empower, nĩguo agĩkora girl child ũyũ wĩ empowered ĩ, magakorwo magĩtwarana wega. Teke tu tutanacoka kũrĩ Margaret, tondũ nĩ ũgũtwĩra ona ũhoro wĩgiĩ ona mental health, hihi gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa nacio ciana hihi ireragĩrwo rĩ, either toxic environment kana gũtũnio, hihi nĩ irĩtũma mwana ũyũ mankesi Kidu. Mankedu nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra psychologically. Nĩ ngũririkana anu wa mũratha augĩte Kiambu atĩ kwĩna thĩna wa mental health, akarumio ya ndondio na njĩra nene mũno. No ngũra kaunti ciothe ndeto icio cia mental health ciĩ nyingĩ mũno. Tũtareke tũke kũrĩ ũyũ wakirie atĩrĩrĩ, rĩu tũrie kĩũria gĩtagwo kĩa tũkĩtaga atĩa, nĩ kĩũria tu ũguo tarĩ kĩũria kĩa utani rĩrĩ njenga he he nĩ kũrĩ andũ mokaga ũkona ma ĩno nĩ ndũrĩka, ĩrenda tu gũtigana na andũ nambĩrĩrie, kana nĩ kũhatahataga kana ingĩ mũno, nĩ acio marehagwo ũkĩrora scale ya maybe 1 to 10. Reke njuge atĩrĩrĩ, wa mbere ũhoro wa kĩhiko, nĩ gũkoragwo na reasons cia mũndũ akĩenda kuma kĩhiko kũringana na Marriage Act 2014. Wa mbere nĩ atĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩkuĩte, twĩtaga irretrievably broken down, yani gĩkuĩte, gĩtingĩriũkio. Gĩkuĩte 4-4. Gĩkuĩte 444. Ĩyo nĩ reason ĩmwe ĩ ya ũhoro wa kĩhiko So, ĩyo nĩ gũkua. ĩmwe. Ĩni. Ko ũrarora Ĩni. ko ũrarora thĩinĩ wa ecosystem ya rĩrĩ Ĩni. ko ũrarora thĩinĩ wa ecosystem ya rĩrĩ ũhoro wa kĩhiko. Ĩĩ, ũhoro wa kĩhiko, kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ rĩu ũtuĩke rĩu Nĩarenda nĩoya kuma. moko na igũrũ. Wa kerĩ nĩ abuse, tuge rĩu nĩ ũra abuse na to ũguo ndaiga physical, no ĩkorwo ĩ physical, psychological, emotional, na watho twĩtaga exceptional depravity, yani rĩu nĩ mũkinyanĩtie mũico. Is sexual also there? Ĩĩ, ona kwĩ angĩ rĩu tugaga ĩrĩa na Kiswahili tunasema kunyimwo, nĩwona? Rĩu ona ĩyo no fact ĩngĩ. Rĩu hau no tũkugaga ndũrĩka. Ĩyo no fact ĩngĩ. Ĩ haya, ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa dissertation. Rĩu tuge rĩu mũndũ nĩ athire na nĩkinyĩtie mĩaka 3, ndũĩ mũndũ ũyũ athire kũ kana endaga na nĩ athire, ĩyo bado no ground. Ĩyo ĩngĩ ground, ĩyo ĩngĩ na ĩkoragwo ĩna ĩ heated mũno, ĩkoragwo ĩ mwaki mũno, nĩ ũhoro wa adultery. Ĩyo bado no ground. Ĩĩ, rĩu nĩ gũkũringana ground iria ũrenda kũhũthĩra kũringana na ũhoro wa divorce. Ũguo nĩguo watho ugĩte. No ũyũ wa mĩirigĩra rĩrĩ gĩkĩhiko. Ĩĩ, gĩkĩhiko. Haya. Ĩnja. Ũhoro wa ciana ĩ, tũmenye kũringana na watho ciana ciagĩrĩirwo kũrorwo equally, yani aciari erĩ, both the mother and the father, mena equal responsibility igũrũ rĩa mwana ũyũ, kana aciarĩtwo thĩinĩ wa kĩhiko kana aciarĩtwo nja wa kĩhiko. Andũ mambe mamenye ũguo. Koguo mwana no nginya arerwo. Mwana no nginya arerwo, kana aciarĩtwo thĩinĩ wa kĩhiko kana aciarĩtwo nja wa kĩhiko. Koguo Brenda nĩ amenye ũguo. Ĩĩ, mwana no nginya arerwo. Ĩĩ, rĩu nĩ twamba twa differentiate ũhoro wa kĩhiko na ũhoro wa Kana nĩ mũtego ũragũire, kana nĩ Ĩĩ, kĩ? kana nĩ atĩa mwana ithe ndoka. No nĩ inyuĩ erĩ mũrere. Ĩĩ, mwana ũyũ nĩ areyũrĩtie ũke. Koguo mwana nĩ arerwo, equal responsibility, the father and the mother. Haya, needs cia mwana ũyũ ĩ, needs cia mwana ũyũ, kwĩna shelter, yani harĩa mwana ũyũ araikara, kwĩna irio, food, kwĩna nguo, clothing, kwĩna education akinya ha gũthiĩ cukuru, na kwĩna medical. Koguo ĩ, nĩkĩo Nĩ ngũ decide nĩ kwarĩthiaga tondũ hihi mũndũ ahota kuga atĩ mwana atwaragwo India na ndũrĩ na ũhoti. Aca. Kana Rĩu ũrĩa na rĩngĩ nĩ gũthiaga angĩtwarire ĩ. mwana gwa kanjũ. Ĩĩ, wona andũ magĩkinyania haha maratwarana ĩ, rĩu nĩ gũkũringana mwana ũyũ na ndigũgĩthiĩ hau ĩ, agĩirwo na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu nĩkĩo wonaga andũ magĩtwarana tondũ rĩu mwana Tondũ nao nĩ moyaine. Ĩĩ, nĩo moaine, tugaga wanajuana kwa viremba. Ĩĩ, moaine. Rĩu nĩkĩo wonaga haha ĩ, hagĩa na ngũĩ gatagatĩ ga aciari aya ĩ, watho ũrenda mwana ũyũ akũre. Na arĩkũra nginya rĩ? Ĩĩ. Nĩ rĩagatuĩka nĩ akũra? Mwana Ndũgagĩkorwo ararera nĩ nginya mũndũ wa until mĩaka 18 40. years. Until 18 years. Rĩu kuma hau nĩ njui hũre. Ĩĩ, until 18 years nĩguo watho wa bũrũri ugĩte nĩguo ũtuĩkaga an adult. Rĩu ũrĩa gũthiaga macira-inĩ maya ma muonaga children's court ĩ, rĩu nĩ gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ mageririe kwaria, nĩ amwĩtirie cia pampers, nĩ amwĩtirie cia iria, nĩ amwĩtirie cia school fees, ndararuta. Rĩu nĩkĩo wonaga rĩmwe kwĩ arĩa mathiaga gwa cibũ na kwĩ arĩa mathiaga kwa wabici cia ciana iria ciĩ hakuhĩ. Kwarema hau ĩ, kwĩ arĩa mokaga rĩu binda makaiga rĩu mũndũ ũyũ ndakĩgĩire mwana nake na nĩ ngeretie kũmwarĩria na tũtiraiguana na tũtiraranĩria, anga ndoyaga thimũ yakwa, nĩ aniblokire. Rĩu nĩwona Hĩndĩ ĩyo nĩ atwarirwo DNA ndũgakorwo nawe ũrarerera Rĩu ũrĩa gũthiaga mũndũ ĩ. ũngĩ nake arorũra o gũkũ. Ĩĩ, mwathiĩ igoti-inĩ, we ũngĩkorwo wĩna ndũrĩ sure kana mwana ũyũ nĩ waku, wĩna right yaku uge mwana ũyũ ekwo DNA, DNA ekwo DNA, ũmenye nawe angĩkorwo ũcio nĩ waku nĩ ũgũgĩkua mũrigo waku. Rĩu hau nĩho rĩu mũndũ aigaga rĩu we kana kũringana na ũhoti waku. He kĩndũ gĩbairagwo igoti-inĩ mwathiĩ cira wa ciana gĩtagwo affidavit of means. Hau nĩho rĩu ndũgagĩtware mwana angakũ na we means ciaku Na itikinyĩte nĩyo hau. Na nĩyo ngwendaga tũke hau, affidavit of Ĩĩ, means. affidavit of means. Tondũ wa rĩrĩ, hanini It's man okay. ndagĩka ĩmwe. Atĩ tũgũcokera cira ũrĩa wĩ handũ mũnene. Tondũ wa rĩrĩ, affidavit of means, na haha rĩ, thirikari nayo nĩ ĩnjĩrĩte atĩrĩrĩ, kũringana na watho, niĩ nayo tũngĩgĩa mwana tũtigane, twagĩrĩirwo nĩ kuoya equal responsibility, 50-50, gatagatĩ ũguo chwa. No rĩu ũgagĩcoka ũgakora atĩrĩrĩ, wandĩkĩirwo irũa rĩigana nĩ makũhĩa haha kuma haha nginya Argentina nĩ ũrĩa irũa rĩnenehire. Nĩguo. Ũrerwo atĩrĩrĩ, hĩ, ũrĩha mũirĩtu wa wĩra ciringi 30,000, rĩha nyũmba ciringi 80,000, mwana ũyũ nĩ arendaga gũthiĩ out, akaringwo ciringi 70,000, mwana ũyũ nĩ arenda toys na maũndũ marĩa mangĩ, tũ maũndũ tũtũ igoka Nginya nyingĩ. toy nĩtwĩkĩragwo. Reke ngwĩre. Arũme nĩmekũgunda mwaki. Ũgĩikaikara. Citaragwo ta educational materials. Educational materials. Ũgĩikaikara warora mbeca iria ũretio harĩa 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 gĩtina-inĩ harĩa ũguo ĩrĩa Hena sum total. Ĩtagwo sum total equals to, ũkaigua no wakinya range ya ciringi 340,000. Nĩguo. Mũndũ Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka kana nĩ mweri? Nĩ mweri. Kaĩ toy ĩrakĩgũrwo o hingo ĩ? Nĩ mweri. So haha tũrĩingĩra nginya haha ha affidavit of means, na haha tũrĩgayana na gatagatĩ atĩ niĩ ndĩhe thukuru na ndĩhe medical na kũu kũngĩ rĩ, wĩteithie mĩkora ya kwanyu. Tũrĩingĩra haha ta tũtware karũgendo-inĩ gaka wakiri. Na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno ndorĩria na kũrĩa nja. Ndakwĩra. Ĩĩ. Rĩu ũrĩa gũthiaga ĩ, ũhoro wa macira ma ciana ĩ, mabairagwo macira kwĩ ta rĩu ta Milimani Law Courts, nĩ kũrĩ na igoti rĩa Children's Law Courts. Rĩu magoti maya manene manene nĩ makoragwo magayanĩtio, rĩu kwĩna Children's Court, no rĩu magoti maya ma Principal Magistrates Court ĩ, rĩu mabairagwo o kũu, there is no specific Children's Court. No rĩu wabaira ĩ, ũbairaga tuge ta rĩu nĩ mũtumia na nĩ atigwo na ciana 2 kana 3. Rĩu agĩbaira ĩ, nĩ agũbaira ikaiga atĩrĩrĩ, ciana ici ĩ, etagwo ũũ no ũũ no ũũ, okorwo nĩ ta school fees agekĩra fee structure ya kuga arĩhaga school fees mbeca cigana ũna. Okorwo nĩ ta mahũthĩro, nĩ gwĩkĩra nginya rĩthiti, kuga ici nĩcio rĩthiti cia mahũthĩro maku. Okorwo nĩ ta rent, kwĩ arĩa matataga ũrĩa marĩhaga rent ciao. Rĩu ĩyo nĩyo waiga, nĩyo ĩtagwo breakdown ya mahũthĩro. Ĩyo nĩyo ĩtagwo breakdown. Wekĩra breakdown ĩ, we ithuĩ ndwagĩbaira mwena waku ũrĩa ũrakĩenda breakdown ĩno nĩ ĩno. Na tuge gũtiagaga ka exaggeration kanini. Tondũ Gagakũherithia mũndũ. nĩũrakĩmenya mũndũ ũyũ nake nĩ akĩrĩ ona mauchungu, nĩwona no mũndũ. Tuge hatiagaga ka exaggeration kau. Na nĩkĩo wonaga rĩu we nawe wacabwo ĩ, nawe ũgabaira mwena waku. Rĩu ũkaiga niĩ kũringana na means Rĩu nĩ defense. ciakwa, ĩni, na ũhoti wakwa, niĩ ingĩhota kũrĩha cukuru mbeca ici, kana okorwo nĩ mũrenda gũ transfer mwana, ũkaiga niĩ ndingĩhota kũmũtwara cukuru ya igũrũ igũrũ mũno, ici nĩcio ingĩhota kũ afford, na niĩ ingĩhota kũruta mbeca cigana ũna mweri. Nĩwona rĩu we nĩ waruta mwena waku. Tondũ ningĩ ndũngĩrwo atĩ ũrute mbeca iria makĩria ya ũrĩa kũrĩ. No tuge bado kũrĩ ona athuri mehithagĩra makaiga atĩ matirĩ wĩra, matirĩ kĩ, no nĩwona me wĩra. Nake nake rĩu ũrĩa gũthiaga ĩ, ngũĩ ya baba ũyũ wa mwana na mũtumia ũyũ wa mwana ĩ, ũrĩa ũcabaga nĩ haha thĩ nĩ mwana. Tondũ nĩwona mwana ndarĩ na maũndũ macio, mwana ndaramenya nĩkĩ gwathire gatagatĩ wanyu. Rĩu inyuĩ mũkĩgeria kũherithania ĩ, mwana haha nĩwe ũtuĩkaga affected, na ndagĩtarĩ nĩagũtwĩra the psychological effect ya maũndũ ta macio. Koguo nĩkĩo wonaga rĩu we wabaira nawe ũgacabwo ĩ, ũgakorwo na opportunity, ũkaiga aca, niĩ kũringana na means ciakwa, niĩ ingĩhota kĩna na kĩna, na gĩkĩ nĩkĩo ingĩhota gwĩka atĩ per month. Kana okorwo nĩ school fees, kwĩ angĩ nginya makoragwo hena trust issue, aiga niĩ ndigũtũmĩra mũtumia ũcio mbeca, koguo ĩ, ĩka atĩrĩrĩ, rĩha direct. Nĩ heo account ya cukuru. Ĩĩ, reherwo account ya cukuru, ũrĩhe thukuru direct. Koguo rĩu kwĩ andũ ma prefer ũguo. Na nyingĩ nĩ tũrona ona magoti-inĩ maya ma ciana ĩ, he macira marĩa rĩu marariba magathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo professional mediator, tondũ ũrĩa niĩ ngoragwo ndĩ mũiguithania. Rĩu mũgoka mũkaria, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu mũkĩaria, rĩu mũkaiguana, ũkaiga rĩu ĩ, rĩu cukuru ĩno ũragĩtwarire mwana ũyũ nĩ igũrũ, niĩ rĩu thaa ici ĩ, ndirĩ na ũhoti wa cukuru ta ĩyo, tũmũcenjie tũmũtware cukuru ndĩrĩhotaga. Kana is it necessary? Ĩĩ, nĩ mũkarĩkanĩra. Rĩu mwarĩkanĩra ĩ, mũgabaira, rĩu kĩrĩa mũgũbaira ĩ, yani ĩtagwo a settlement agreement. Rĩu ĩ adoptagwo igoti-inĩ ĩta final court order. Ĩkwandĩkwo ĩcoke ya Ĩ, ĩcoke ĩ ya deposit adoptwo, igoti-inĩ. ĩ, like a court order. Mwarega kũiguana ĩ, igoti-inĩ nĩ andũ mekaga application. Mwarega kũiguana, rĩu magistrate amũthikagĩrĩria mwena ũyũ na mwena ũyũ, na nyingĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo, gũkoragwo na children's officers. O kũndũ o kũndũ nĩ kũrĩ children's officers. Rĩu kũringana na harĩa mwana ũcio araikara, na ngĩaria ũhoro wa custody, custody nĩ maita merĩ. Kwĩ legal custody na actual custody. Legal custody nĩ ũhoro wa responsibilities cia mwana ũyũ, na actual custody no ũraikara na mwana ũyũ. Koguo igoti yacecaga maũndũ macio mothe. Children's officer agoka nginya kũrĩa mwana ũcio arĩ, aka interview kũu mwana arĩ, kũu araikara, agacoka akarora maũndũ mothe, agaikara na aciari acio, agacoka akandĩka kĩndũ gĩtagwo a children's officers report, agabaira igoti-inĩ. Rĩu magistrate agĩũka gwĩka ruling yake, already ena kĩ? Ena report kuma children's officer. Koguo okorwo inyuĩ mũtiraiguana, we agaikara akarora maũndũ macio mothe mũrehete mbere yake na report ĩyo ya children's, rĩu akandĩka ruling. Akandĩka. Gũtuĩkaga na itĩmĩ ya njenga ĩrĩa arũme makoragwo nayo. Nĩ noigua karũgano kau akũhe, acoke akore jaji mũtumia. Na hihi jaji mũtumia ũcio anagiywo nĩ kĩcamba fulani. Displaced aggression. Hau hokaga atĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, well, nĩ akweheria mauigui na emotions na kũndũ anaharana na arũme na gũkũ, arore ĩno nĩ case atĩ ndĩrenda kũrora wega wa mwana. Kweli arũme nĩ monaga kĩhoto kũu? Nyitĩra, nyitĩra hanini hanini tu, ona ciũria nĩ nyingĩ mũno haha. Nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na mũthenya specifically wa kwarĩrĩria ũhoro ũyũ wa magoti na custody, na andũ nĩ matiganire, ũyũ nĩ ekire, ũyũ nĩ athire, ũyũ nĩ gũthire gũcokaga gũka. Ta rĩu tũgĩgakinya igoti-inĩ, ndiũĩ tũgũcaria mũthenya tũke tũranie. Tũgĩgakinya igoti-inĩ, tũgĩgathiĩ nginya mbere ya jaji, what then needs to be done tũgĩgakinya hau? Ndagĩtarĩ, haha nĩ ndona ciũria nyingĩ mũno. Ũyũ arauga, hawa wasichana pia wana tamaa sana, juu hapa jirani yangu ana provide kila kitu na bibi yake wanapigana kila siku. Bibi anataka kwenda Saudia. Saudia ĩno ndiũĩ nĩ kĩrĩa andũ merĩtwo kĩrarĩo kũu, no ĩyo nĩ factory ya gĩkuũ. But anywho, bibi anataka kwenda Saudia na aache watoto wake wawili. Sahii ameenda kufunzwa na bwanake anampea kila kitu. Ũcio nĩ ũmwe. Ũyũ ũngĩ akauga atĩ is 15 years old. She went to be with him over the holidays. She has totally refused to come back to me. Please help. What should I do? Reke twanjĩrĩrie na the second question. Nĩ kĩũria kĩega mũno mũno, na tũgũcokia tũkĩoerera harĩa wakiri akinyia. He mabataro macio ma basic needs cia ciana, but there is one need which is also a right. Ciana icio, maũndũ macio ma child custody madinayaga mwana. Every child, o mwana o wothe wĩna ithe wĩ muoyo na nyina wĩ muoyo, has a right to access ya gũikara na ithe na gũikara na nyina, na kuona ithe na kuona nyina, na gũ spend time na ithe na gũ spend time na nyina. But mathĩna mokagĩra rĩrĩ, ũrĩa wĩna actual custody, of course ena ciana icio throughout, we ndarĩ na thĩna. Ũrĩa wĩna actual custody sometimes ũkoraga akĩhũthĩra the fact that nini niĩ ndĩna mwana rĩ, na niĩ ngũhũthĩra mwana as a weapon ya kuona kĩrĩa gĩothe ndĩrenda kuma kũrĩ ũrĩa ũtarĩ na mwana. Ũrenda mũndũ ũcio a maintain mwana ũcio 100%, no ndũrenda mwana ũcio kana mũciari ũcio ũngĩ akorwo akĩona mwana ũcio. The biggest injustice mũciari wothe na mũndũ wothe ũtwĩroreire ũngĩka mwana nĩ kũgiria mwana akorwo na access ya kuona mũciari ũcio ũngĩ wake, and especially hangĩkorwo mũciari ũcio is not a risk. Nĩ kũrĩ mũciari ũkoragwo wĩ risk, mũtino mwana ũcio angĩthiĩ, rĩngĩ kwĩna mũtino mwana ũcio angĩona, kana mũciari ũcio rĩngĩ ti stable psychologically kana mentally ya gũikara na mwana ũcio, kana ona rĩngĩ kũrĩa araikara na arĩa maraikara nao rĩ, twa assess ona ta child psychologist, twa assess ũkona mwana ũcio rĩ, ti safe gũkorwo agĩikara kĩ environment ĩyo. No ũngĩkorwo mũciari ũcio nĩ approve-ĩtwo nĩ mũciari ũtarĩ at a risk, na mwana ũcio ndarĩ, is at no risk at all, mwana ũcio should have access. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ, daddy issues na mommy issues later on in adulthood. Mũciari ũyũ rĩ, and tutirĩ na background information yothe, no uga mwana ũcio at 15 years rĩ, nĩguo aramwĩtĩkĩririe athiĩ agaikare nake na ithe. Rĩngĩ mwana ũyũ, ũrĩa wothe anaigua, ũrĩa wothe anerwo, ũrĩa wothe anona about ithe rĩ, arathire arakora tiguo kũhana. Na of course angĩkorwo kwanza nĩ mwana wa kairĩtu rĩ, nĩ atũraga eriragĩria gũikara na baba wao. Na this explains role na position ya mũciari, baba wa mũndũ maica-inĩ, especially ma kairĩtu, tondũ hau nĩguo akoragwo agĩthoma na aramodel atĩrĩrĩ, who is a husband and who is a father figure. Rĩu mwana ũyũ atuĩka denied access ya gũikara na baba wao na kuona baba wao rĩ, na rĩngĩ nĩ erirwo, tondũ andũ nĩ maragia mũno, nĩ erirwo baba wao ũrĩa atakĩrĩ mũndũ wĩ bata na kĩ na kĩrĩ, mwana agathiĩ agakora atĩrĩrĩ, it's contrary, maũndũ macio mothe nderirwo nĩ ma maheni. Koguo mwana ũcio na nĩ ekũrega gũcoka. Namba tu, no acoke athiĩ Akorwo atĩrĩrĩ, gũkũ nyina araikara rĩ, rĩngĩ matirĩ na means icio kana na hinya ũcio mũno wa kũmũ-support maũndũ ma, na mabataro make mothe. No akinya kũrĩa rĩ, tondũ nakuo kwĩ mũciari ũthiaga akahũthĩra hinya wake wa mbeca na gũkorwo nĩ aikaire wega kũgũra ciana kana kũ-win attention ya ciana icio. Mũciĩ ũyũ ũgakorwo ndũrĩ rules, ũrĩa nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ na rules. Koguo no akorwo atĩrĩrĩ, agire gũkorwo na ithe for a long time na nĩ arongaga gũthiĩ gwĩ baba wao, but rĩu tondũ nĩ etĩkĩrio gũthiĩ rĩ, reke onake a spend time. And as long as mwana ũcio is not a risk, at risk gũkorwo ena ithe rĩ, mwana nĩ akorwo akĩheo access. Na aciari matige kũrũa na kũdeny mũciari ũrĩa ũngĩ an opportunity ya gũspend na mwana, tondũ ũrĩa ũreka psychologically mũndũ ũcio later on in life, nĩ andũ aya Mike tũrona gũkũ mara struggle na relationships later on in life. Yeah. Twĩ ndagĩka ĩmwe tũikĩrie, tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Ĩ hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens, kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane, 50 by 100, bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence, maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise we deliver. The league tables are taking shape. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French League One, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Unayajua majira ya Mungu? Ni majira ambayo hayajawahi kupita, maana ndani yake yana neno la uzima ambalo ni kweli na la kudumu milele yote. Haijalishi habari zako zinasemwa vipi ama wananena nini juu yako, tambua na kuamini kuwa Mungu ameruhusu haya kuwa ni majira yako ya kufutwa machozi kutoka kwenye hilo daraja la muda mrefu na kwenda hatua nyingine. Haya ni majira yako ya kicheko cha ushindi. Amini kuwa kwa kila jambo kuna majira yake. Dial *811 *382# to get Majira. Hamwe na ũthii wa na mbere, mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ. No naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩkoragwo rĩkuĩtwo nĩ kĩni, rĩu kĩni gĩaku gĩkoragwo kĩhana ũguo nĩ nyama. Higo cikoragwo ciĩ ciĩga cia gũthambia. Nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ. Ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinokio, ĩyo yehera ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis. Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka, ĩyo nĩyo ĩtuĩkaga njereri. Njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka, wagĩrĩire ũkamũgarũra arore na igũrũ. Akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ ũgatagatia Ũkaragania magũrũ ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ. Wahĩa rĩ, hingũra maĩ wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ä twamba kwambä gå kå gå ikia mä hå må no nä twacokereria asanti sana. Ngatho nyingä tå gä thiä he må irä tu å yå nake ena ciana igä rä marahårwa na må thuriwe tondå må thuriwe amũhete everything akiuga hatirä kä ndå ataraheo nyũmba nyũmba nä ndĩhe ciana nä irarĩa kä na maũndũ marĩa mangĩ no we arenda kuoha mĩrigo athiĩ Saudia atĩ kũu nĩkuo ngoro yake ndĩrĩ rĩ muru rĩu wĩ Atĩ ngoro yake ndĩ hurũ. Nĩwamenya nĩ maheanagio njenga kũrĩa matũra-inĩ gũgĩkwo harambĩ cia gũthiĩ Saudia rĩ meragwo tũratũma wanja rũraya athiĩ Saudia athiĩ Saudia kana Qatar kana Lebanon. I mean atĩrĩrĩ ũyũ arenda gũthiĩ Saudia atige ciana igĩrĩ na atige mũthuriwe nikio mbara ici iragĩa gũkũ kwao haha naho atĩ na ti ndarĩ wika nĩ aingĩ nĩ kwĩna angĩ aingĩ. Number one, mutumia ũcio na itamũĩ outright ingĩmwĩra number one gũthiĩ kwanza wambe ũtige ciana ciĩ nini. Damage ĩrĩa eka harĩ ciana icio maica mao na mũtũrĩre wao tondũ mũciari wa mũtumia rĩ nĩwe twĩtaga the primary caregiver niwe ũkoragwo na ciana throughout niwe ũrĩmenya kana nĩ irĩire niwe ũkoragwo wa mbere kũmenya kana mwana nĩ mũrwaru mwana atinda atĩa cukuru na kĩ. One aba aima ciana ciake an opportunity ya gũkũra na mami wao na every day that passes in Saudi Arabia it will never be recovered. Acoka a detach na break relationship yake na ciana ciake na nikio wonaga andũ makiuga atĩrĩrĩ sometimes twĩ adults ithuĩ agima rĩ wĩna relationship rĩngĩ stronger na mamu wanyu ũkĩra na baba wanyu no ti tondũ nĩ tondũ baba wanyu arĩ mũru nĩ tondũ mũtũraga na mami mũthiũrũrũkanagia hau riko na maũndũ mothe. Nĩ uma ciana ciake opportunity na acoka eima opportunity yake onake gũkũra ciana ciake gũkũra enacio na agĩcionaga na agĩcikorektaga na ndarĩ hĩndĩ akarikava relationship ĩyo ona angĩũke na mbeca mirioni cigana chances icio ciothe rĩ nĩ wasted. Haya kũrĩa athiĩ Saudia rĩ ndagũthiĩ acoke next week na ndoĩ agacoka atĩa. Ti kũndũ agũthiĩ akorwo ena communication na ciana ciake. Ti kũndũ angĩhũrĩrwo thimũ ĩrwo atĩrĩrĩ mwana nĩ ngatwo cukuru nĩ ũndũ wa ũndũ fulani ũka kana mwana waku nĩ arwarire twamũteng'eria thibitarĩ ndangiũka. Parental responsibility yake rĩ ahandĩra over mũndũ ũngĩ. Haya e Saudia rĩ nĩ atiga mũthuri nyũmba koguo ona relationship yake na kĩhiko gĩake rĩ nakĩo no kĩagĩa na impact na damage. No niĩ ndĩyũria atĩrĩrĩ maica ciana ciake rĩ na mũtũrĩre wa ciana ciake rĩ na naraiguĩka ti mũtumia ũtiganĩirio ĩ kana rĩngĩ nĩ single parent ũra struggle ndarĩ na mĩikarĩre na ndarĩ na mĩethere rĩ mũtũrĩre wa ciana ciake na maica ma ciana ciake rĩ enda gũ sacrifice nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩhwo 20,000 atũmage mũciĩ na ndoĩ kana nĩ agatũma no nake ciana ciake ndagaciona ndekũrĩra ciana ciake rĩngĩ Mike ciana ciake itirĩ ũkoragwo na mamu wao na ndoĩ ndarĩ guaranteed kana nĩ agacoka kana ndagacoka e muoyo. Na the other thing damage ĩrĩa aciĩka emotionally ciana icio igũkũra ũguo for the rest of their lives. It is ndũngĩmĩ correct Mutumia ucio ekũu rĩ yangĩkaigua mwana wake wa kairĩtu nĩ aranyitirwo nĩ mũndũ jirani na augĩte athiĩ Saudia gwetha na mũthuri ithe wa ciana icio ndaremetwo. Yangĩkaigua atĩrĩrĩ Mwana wake nĩ mũrwaru, nĩ thibitarĩ rĩ, aka blame ũ? But for me, most importantly, nĩ psychological damage nĩ ũndũ wa separation, tondũ ciana icio nĩ ciaga nyina, atiga ũ atuĩke nyina, na no kuoya responsibilities cia gũtuĩka nyina wa ciana icio. Ambe yũrie kĩũria Kana kĩu. nĩ ũkũnjĩtĩkĩria Thiĩ na mbere. Njũrie kĩũria gĩkĩ, na gĩkĩ kĩũrio kĩgereire kawaru mũndũ aingĩra kũrĩa thĩinĩ wa Koguo nĩ mũndũ ũtũĩ. Wa message kũrĩ mũndũ tũĩ, na arauga atĩrĩrĩ: "Good morning, a very wonderful show and especially for the girl child. I'm a grandmother of two. My son died a while back and left the wife and two kids, a boy and a girl. Now, after a while, the girl, in quotes, the wife, my son's wife, decided to travel out of the country. My husband and I were okay with it, and we decided it's okay, let's live with the kids. While she plans herself, we were hoping she would be going and coming back. It's been 4 years now. I can literally see that the girl is starting to hate her mother so much." Kairĩtu gaka. The baby girl is starting to hate her mother so much. "The boy is okay, especially because he's with the grandfather. Though I can also tell he's missing the mom. Birthdays, etc. What should I do with this baby girl? She is now 13." Ndĩraimagine na scenario icio nĩ very common, very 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 common. Number one, rĩrĩa mũciari aumagara, oya magũrũ na athiĩ atiga ciana, what registers in the mind ya ciana icio rĩ, nĩ rejection na abandonment, tondũ mwana ũcio onaga atĩrĩrĩ, kũrĩa my mom athire kana kũrĩa my dad athire rĩ, nĩ kwega kũngira. Whatever they are doing out there is of more value and worth to them kũngira niĩ ndĩ mwana wao, na nĩkĩo andigire. Na mwana ũcio na no akorwo atigĩtwo na grandparents who are really good na andũ maratĩkĩra ciana icio kĩa na ciana cikarĩte wega, but the fact that nyina nĩaumagarire na agĩthiĩ akĩmatiga, in the mind of that child they are rejected na nĩ abandoned, na nĩ tondũ priorities cia nyina, they are outside, ti ciana. Na njĩre mũciari ũcio, it does not matter ũrĩ matũmagĩra gifts cia mbeca cigana, the fact remains you abandoned them. In their minds nĩ kũma abandon wama abandonire. Mwana ũcio egũkũra oya atĩrĩrĩ, ciana iria ingĩ rĩ, in the face of their parents nĩ very important, no niĩ in the face of my mother ndirĩ that important. And sadly maugage atĩrĩrĩ, maybe korwo baba ndakuĩte rĩ, maũndũ maya rĩ would be different, tũngĩraikara mũciĩ baba eho na mami eho, no rĩu twatigĩirwo aguka. Mwana ũcio wa kahĩĩ rĩ is lucky guke wao eho, koguo nĩ ara model na nĩ arageria gũ fit in the shoes cia mũciari wa mũndũrũme, rĩu baba wao. But mũtumia ũyũ watigĩrwo mwana wa mĩaka 13 rĩ, no ũkera mwana ũcio ũhoro wa periods, no ũkera mwana ũcio ũhoro wa kwĩhumba, no ũkera kairĩtu kau no ũgagatwara mathiĩ nĩ gakinyire handũ nĩ karenda kũgũra bra, agatwarwo nĩ cũwe kana agatwarwo nũ? Mwana ũcio rĩrĩa akenda kũria ũhoro wa maũndũ ma mwana wa mũirĩtu agĩkũra rĩ, akerwo nũ? Na tondũ nĩ arĩ cukuru na ciana iria ingĩ, na nĩ ciana iria ingĩ nĩ imeraga tũrarĩ na mami, tũroragia mami na kĩ na kĩ rĩ, nĩkĩo ũyũ one kwanjia kũ develop hatred towards the mother, tondũ wa rĩrĩ, ndũrĩ ho gũ parent, ndũrĩ ho kũndera, tondũ we niĩ ndirĩ important, maũndũ marĩa ũreka nĩmo important. Na nĩho ona mwana ũcio agakinya handũ rĩngĩ mũmuone nĩ atuĩka mũndũ mũgima, nĩ agimara, ere nyina atĩrĩrĩ, "I don't need you now, tondũ rĩrĩa ndarĩ na bata nawe rĩ, Ndwarĩ ho." ndwarĩ ho." Ndwarĩ ho. Rĩu ona mwana ũcio wa kairĩtu rĩ, ona maũndũ mothe ekũmenya ũhoro wa mũtũrĩre ta wa mũtumia rĩ, ekũmodel gwĩ cũwe. Harĩ na age difference, and we thank God nĩ ũndũ wa cũcũ ta ũcio wĩtĩkĩrĩte ona gũtigwo na ciana. Harĩ na age difference, koguo na he maũndũ cũcũ ũcio rĩ atangĩhota gũikarania kana kwĩra, ona atarahota kũ understand ũhoro wa generation ĩyo, yet nyina no ahote gũikara na mwana ũcio. What I would tell cũcũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, tondũ mwana ũcio rĩu nĩ akinyĩte handũ age ya kũgĩa identity rĩ, please mwethere counselor nĩgetha ahote gũ process rĩrĩ separation ĩyo ya nyina nĩ amatigire na agĩthiĩ, na ahote kũ reconcile nake nyina ũcio rĩ. It would really need nyina wa ciana cio rĩu onake akinye handũ a determine atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa ndĩ ngũikara maica makwa ĩ, but what about ciana ici ndatigĩirwo na nĩ ciana nini, na maica mao rĩ, they have more days ahead of them than behind them, na niĩ no hote gwĩbanga nĩgetha ona mahote gũkinya handũ ma reconcile na nyina, na nyina a come back in their lives. Tondũ wona gwathiĩ ũguo, ũcio na nĩ mũciari ũrĩa ũkaga nĩ mũirĩtu nĩ akinyire kũhika, ũkona nĩ ndacoka ndĩ nyina wa mũirĩtu, agakwĩra, "No, you've not been there for me." But for me, the most important nĩ rĩrĩ, nĩ a damage relationship ya that bond ya mother and daughter. It is gone, it will never be the same again. Njenga teke hithie o kĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ndoyaga thimũ harĩa rĩ, he mũndũ wa caitĩra case igĩrĩ ici, ngwĩciria thutha wa kiri nĩ gũtũcokeria. Mũkahĩtania Njenga na mũtumia, kana tu andũ nĩ magĩtuĩkaga nĩ makũhea ithe mũndũrũme kana mũtumia, koguo mũtumia akora agathiĩ rũraya, no arĩ o kũrĩa rũraya, Njenga rĩ, no akiraga athikĩrĩirie ciana, rĩngĩ atiga ciana ithatũ kana inya, no akiragwo akĩrũmagĩrĩra irathiĩ atĩa. Arĩ o kũrĩa rũraya akaigua he ciana kaita ngororokire ona hĩndĩ irenda kũhikania, agecembia rĩu kwenda gwĩtua nĩ cũcũ wa ciana. Ũgakora akĩrwo nĩ ciana mũno cia ihĩĩ, ũgĩũka gũkũ rĩ, ndũkaragie wanĩrĩire mũno. Kana ndwarĩ meheo. Kuo rĩrĩa na ndikanaigua kũmĩta mũtumia ũyũ tondũ twarerirwo. Ũgakora hihi tondũ mũtumia nĩ orire rĩ, rĩngĩ mũthuri ũyũ nake rĩ, nĩ akĩbangire kĩgĩa rĩngĩ mũtumia ũngĩ, koguo nake ũyũ hihi mũtumia wokire rĩ, akĩreranĩria ciana ici ciĩ ciothe. Harĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩrageria, mũtumia arageria gũcokia ndũgũ ĩno na nĩ orire rĩ, ũngĩmarĩria atĩa? Nacio ciana ici rĩ, hihi nao ũngĩmatara atĩa? Kĩu nĩ kaũndũ kamwe. Ga kerĩ karĩa ngũkũhithia rĩ, Njenga, hena case ndona twandĩkĩrwo harĩa, mũirĩtu o toguo kwĩrwo rĩ, mũirĩtu agathiĩ rũraya, no rĩu tũtirauga nĩ rũraya rwa Saudi Arabia, tauga rũraya rwa biũ. Athiĩ rĩ, agagĩtiga mwana wa kĩhĩ. Nĩ ta ũrĩa kwĩragwo, "Ĩ, reke thiĩ gũtinda werũ nĩ kũmenya, ingĩkebanga nyone nĩ ndagacĩra rĩ, nĩ ngagĩra mwana wakwa." Agathiĩ agaikara mwana na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ, mwana agakinya class 8, akinya nginya form 1, agathiĩ cukuru a national school, no arĩ ona rĩu mwanake akinya handũ akaingatwo, tondũ rĩu nĩ ambĩrĩria rĩu kaũndũ kau kũgweta ka identity crisis, nĩ cũcũ na guka, na ndĩrakũhwo nĩ guka, tondũ nake guka rĩ, nĩ authoritarian, na arenda athomere kũrĩa rĩngĩ itarĩ, nĩ aingatwo rĩu. Koguo nyina rĩngĩ agacoka harĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ, akinya o harĩa akĩrwo atĩrĩ nĩ guka, rĩu nĩ ithe, rĩu nĩ guka wa mwana, koguo nĩ ithe, kamwathikĩrĩria, "Mwana nĩ wakwa, tũtirabatara ũtaro waku." Rĩu mwana agekora nĩ aragucanio gatagatĩ-inĩ ka mũciari na kĩrĩa. Ngwĩciria kau nĩ kaũndũ ũgũkorwo ũgĩtũcokeria no kawĩnyitĩrĩre wakiri harĩ maũndũ maya mothe rĩ. Andũ nĩ marĩona kĩhoto? Tondũ tũraragia na Njenga atĩrĩrĩ, na Njenga, ngwĩciria andũ matigũtũmena nĩ kuga ũguo, kũringana na ũrĩa magoti matũtwarithĩtie, wakiri, wakorwo ndũrĩ ũrerwo rĩ, andũ matirĩ na mwĩhoko. Maulana, twatwarana nawe, wakorwo wĩna mbia, kana nĩ cira wa ũteti, kana nĩ cira wa mũgũnda, kana nĩ wa njũrago, kũroneka tau rĩrĩa magoti marekire kaũndũ kabure mũno atĩ ndũkũbatara degree thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa gavana, twenda gũgũtwara kũrĩ thĩ, kana rĩrĩ ũkaigua ĩ ndũkũbatara iratathi ona rĩmwe gũtuĩka mũmbunge, ĩhĩ ona tũtiũĩ MCA nĩ kĩ. Ũgakora kũraria kwĩna confidence atĩ nĩ hĩtĩtie, ndoka igoti-inĩ rĩu, tiga ona mediation, ndoka igoti-inĩ nĩ nguona kĩhoto, angĩkorwo hihi ndirĩ endowed, angĩkorwo ndirĩ na resources rĩ, magoti ma Kenya nĩ nguona kĩhoto, wakiri? Ndari ũhoro wa mediation, mũndũ ũrenda mediation nĩ mũndũ ũrenda thayũ mũno, no nĩ twathitana na nĩguo nĩ ndona tarĩ na kĩhoto, no ndoka mbere ya jaji kũringana na ũrĩa tũrona the tone ĩrĩkĩtie gũcetwo nĩ magoti Kenya rĩ, mũndũ no one kĩhoto? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na njuge harĩa tũrĩ ta judiciary ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, njuge harĩ ona improvement na hena milestones irathiĩ na mbere. Wa mbere nĩ kũrarĩ na macira maingĩ marĩa twĩtaga backlog of cases, na kwĩ circular yarutirwo macira marĩa ma tene mũno moke marĩkĩtio, na njuge nĩ marageria kũringana na ũrĩa tũkoragwo ĩ, tuge ona maũhoro maya ma technology no mateithĩtie, tondũ angĩkorwo ndũĩ, thikũ ici kwĩna kĩndũ gĩtagwo virtual court. Yani to mũhaka ũthiĩ igoti-inĩ we mwenyewe physically, nĩ ũkũ log in thimũ-inĩ kana laptop-inĩ yaku na wone jaji kana magistrate hau, na cira waku wĩtwo nawe warie kana wakiri waku arie. Na tuge kĩrĩa kĩrarĩ kĩrĩa kĩritũhagĩra, tuge the bench na nĩyo magistrate na jaji makoragwo na workload nyingĩ mũno, ũkona ta mũthenya ũmwe hena cira ta 50, na macira marĩa marathikĩrĩrio mũthenya ũcio nĩmo metagwo hearing ĩ, ena macira ta 20. Arabu tũrore system itũ ya bũrũri, magistrate na jaji nĩwe wĩyandĩkagĩra, yani okorwo nĩwe ũraria akaria, ũkĩaria akandĩka, nĩcio twĩtaga proceedings cia igoti. Magistrate kana jaji nĩwe wĩyandĩkagĩra, koguo rĩu angĩkorwo Na andĩka na karamu. Andĩkaga na karamu, na ũririkane akwandĩka na mwandĩko wake, na mwandĩko ndĩhuanaine. Twambe tũrore challenges iria mwena wa the bench mabecaga. Haya, nĩwona rĩu mũndũ ũcio ena wĩra mũingĩ, tuge ta mũthenya ũmwe agĩrĩirwo kũdeliver judgment ta 10, na judgment ici kũdeliver na ruling ĩ, no mũhaka athome macira mau mothe. Tuge nyingĩ aroĩrĩire cira ũyũ wandĩkĩtwo nĩ mwandĩko wa mũndũ ũngĩ, nĩwona rĩu Tondũ nĩ ma transfer o. Nĩ ma transfer, nĩ gũkinyaga handũ angĩ maga transfer yo, ũngĩ akoerera. Nĩwona rĩu tiwe wambirie na cira ũyũ, nĩwona rĩu no mũhaka arĩetha ihinda aikare thĩ amenye cira ũyũ, athome evidence ĩrĩa ĩ hau. Tuge okorwo nĩ ta cira wa criminal, cira wa criminal kũringana na watho wa Kenya, prosecutor no mũhaka approve beyond reasonable doubt. Beyond reasonable doubt nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ cira ũcio ũthitangĩtwo atĩ nĩ waiyire ĩ, no mũhaka prosecutor onanie nĩma nĩ waiyire na gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũgĩthiĩ o toguo gũkugĩte ũhoro wa CCTV, yani ta CCTV ĩyo ĩkarehwo igoti ĩkonania nĩma mũndũ ũyũ nĩ ekire ũũ, kana evidence okorwo nĩ kĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩahũthĩrĩtwo kĩ igoti-inĩ, nĩ gwĩkĩtwo forensic analysis, kwĩna the fingerprints na maũndũ ta macio. Koguo no mũhaka ĩkorwo standard nĩ beyond reasonable doubt. Rĩmwe nĩkĩo gũthiĩ ũkarigwo ai ta cira ũcio wathiĩ atĩa, nĩ tondũ wa standard kũringana na watho, yani gũtigakorwo na nganja atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekĩte kĩ ũndũ ũcio athitangĩirwo. Haya, twathiĩ mwena wa civil, standard ya proof nĩ balance of probabilities, yani nĩ ta ndiũĩ kana mwĩ ciana nĩ mwathiaga gũthaka karĩa getagwo gacicu, karĩa ũyũ aikara ũguo we ũkathiĩ igũrũ nake ũcio ũngĩ agoka ũguo. Koguo nĩ balance of probabilities kũringana na kĩ cira waku ũrĩa ũhuana, watho wa cira ũcio ũrehete, na maũndũ marĩa mũrehete igoti-inĩ meta evidence yanyu na aira anyu arĩa mũrehete igoti-inĩ, nĩo twĩtaga witnesses arĩa mũrehete igoti-inĩ. Rĩu nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, macira nĩ kũringanaga ũrĩa magũtuo, ũkona rĩu tauge ta cira ta wa ciana, ũkona ũyũ watuo ũyũ no ũyũ watuo ũngĩ, tondũ nĩ kũringanaga na cira ũcio ĩ ũhuana atĩa. Nĩkĩo wonaga rĩu judgments na rulings nĩ ithiaga ikathiĩ citihuanaine. No nyingĩ ona majaji na ma magistrate magĩtua macira maya, he kĩndũ twĩtaga precedents, yani ũkarora atĩrĩrĩ, cira ta ũyũ wanatuo mbere yaku, Wanacirwo hangĩ. Wanacirwo hangĩ, ũcirĩtwo atĩa, makarora kĩndũ kana watuĩtwo kĩmahĩtia. Ii, makarora kĩndũ gĩtagwo kĩ precedence ya kũ guide. Haya, makĩandĩka judgment na ruling ici nĩ maroraga watho, watho ugĩte atĩa. Nĩwona angĩkorwo nĩ ta okorwo we wĩkĩte ta robbery with violence, kĩoho gĩaku nĩ kĩ? Nĩ ta life imprisonment. Nĩwona rĩu hau hena ũrĩa mararora ũrĩa watho ugĩte. Okorwo nĩ ta cira wa mĩgũnda, mũgũnda ũyũ nĩ wa proof mũgũnda ũyũ nĩ wake, Okorwo nĩ ta cira wa ciana, kũringana na ciana na mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, no within the best interest, twĩtaga the best interest of the child principle. Mwana ũyũ ĩ nĩ ha agũkũra wega, nĩ ha maũndũ make mothe makũrorwo wega. Rĩu nĩkĩo wonaga judgments na rulings cikaimĩra ciĩ different. Ĩĩ, na nyingĩ tũmenye jaji ũcio kana magistrate ũcio kĩwatho ena kĩndũ gĩtagwo discretion, yani discretion yake rĩrĩ akĩthiĩ nĩ nĩwe agũthiĩ aikare arore ũguo, na kwĩ angĩ makoragwo mandĩkĩirwo research assistant, nĩ agũthiĩ arore kũringana na maũndũ maya mothe, what is the nĩ kĩhoto kĩrĩkũ kĩega harĩ haha. Koguo njuge atĩ constitution itũ ya Kenya, article 48 nĩ provided access to justice, na constitution itũ bado no yugĩte ũkorwo na fair hearing, yani rĩrĩ wathiĩ igoti-inĩ ũheo kanya ga kũiguo cira waku, okorwo we nĩ cira wa criminal, okorwo we accused nawe wĩkĩre defense yaku, okorwo wĩ complainant nawe ũheane mwena waku, okorwo nĩ cira mũtwaranĩte mĩena yerĩ ĩthikĩrĩrio, nĩyo ĩtagwo fair hearing. Andũ erĩ maheo chance mathikĩrĩrio, na o mũndũ arehe kĩrĩa araigĩrĩra metha-inĩ yake gĩta evidence yake nĩguo cira ũtuo. Koguo njuge twĩ ta bũrũri no tũrathiĩ tũkinyũkĩtie na kwĩna improvement, njuge kwĩna improvement nene mũno, tondũ tene nĩ ndĩraririkana macira nĩ maikaraga mũno, no thikũ ici macira nĩ marathiĩ magĩteng'eraga mũno. Na nĩ njũĩ twathiathia tũkwaragia ũhoro wa mwana wa kairĩtu Njenga, nĩ tũkuga kwa mũhiano rĩ, mwana kana kwa mũhiano ta ta cũcũ, tũtũmĩre kesi ĩyo tũthomeirwo haha nĩ Njoroge nĩ Njoroge, atĩ cũcũ akanyitwo akaiywo, akanyitwo kĩa hinya na akoragwo maitũ wa mĩaka 92, kana kairĩtu tuoro kanini, kana ona mũirĩtu kana ona mũtumia. Rĩu nĩ ũgũtwĩra process ya thitango rĩ ithiaga atĩa, tondũ warĩkia kũnyitwo hihi ta kĩa hinya rĩ, either kana robbery na sexual assault kana kũnyitwo kĩa hinya, gũthiaga atĩa? Tondũ kwĩna andũ aingĩ maita maingĩ meciragia atĩ no gwĩthamba, hihi ũhoro wa semen, hihi ta ciĩtagwo ta samples, ũhoro wa hihi sperm, na rĩrĩ nĩ athiĩ kũrĩ ceceni ya borithi, rĩngĩ akore arũme tu hau, kana akore rĩngĩ andũ marĩ arĩu. Nĩ ũkorwo kwĩna desk ya hihi ya mũtumia kana mũndũ ũtrainĩtwo kuga atĩrĩ kũngĩũka kesi ta ĩno rĩ abatiĩ gwĩka ũũ na ũũ, kana rĩrĩ mũirĩtu ũyũ akinya hihi hau rĩ nĩ akũigua e mũciĩ aheane ũhoro ũcio. Well, na stigma atĩ nĩ ndanyitirwo kĩa hinya na nĩ ndathiĩ igoti-inĩ ta ndenda hau auga fair hearing, ĩ to nginya atwarwo igoti-inĩ mũirĩtu, no nginya athiĩ, kana hihi gũthiaga atĩa? Ngwĩciria Njenga yuka tũkamba gũikĩria ndecia twambe tũikĩrie nacio. SMS haha nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Ta rĩu auga, "I have 2 kids and I'm planning to leave my husband." Oh, because he always exchanges women. Alisema nikienda na watoto ataniua. Meciria make nĩ arĩkĩtie. Ũyũ ũngĩ nake akauga, especially kũrĩ ũcio twaria ũhoro wake ũrenda gũthiĩ Saudia, akauga, "Please, if I can get the number of that woman, I would really love to talk to her. I was one of those who went to Saudia. I'm back and the marks are very evident. Do not try." Nĩguo arauga ndũkagerie. Ũcio nena mũnyaka nĩ aracokire e muoyo, macoka me mathandũkũ. He mũirĩtu ũcarĩtio nĩ ithe na nyina, kumbe akuire mĩeri 4 mĩthiru na matiragwo kũrĩa mũirĩtu warĩ. Tũkũrania nĩkĩ kĩratũma, tondũ nĩ mũirĩtu tũrarĩrĩria ũhoro wa girl child, airĩtu aya, especially airĩtu aya nyinyi, nĩkĩ kĩrama drive mũno mũno ona kwenda kuma bũrũri ũyũ? Nĩ maraigua o mũthenya o mũthenya ikuũ iria ira happen na kũu nja, especially Saudi ĩyo marenda gũthiĩ, no ũraigua tu ndege Air Arabia ĩkiuma gũkũ Thursday ĩrauma ĩiyũrĩte, o ĩkiuma gũkũ Thursday thaa 6 ĩrauma ĩiyũrĩte andũ magĩthiĩ na nakũu. What is going on? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũkũrania tũgĩcoka tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mũigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetĩkĩre wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku, na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matushani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Buroti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230,000, no kũrĩ mũgũri wa cash tũgakũhe discount ya 20,000. Tũkoragwo Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Tũhũrĩre thimũ 0718 00 44 55. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ĩnĩ ũyũ no wĩgwatĩre title deed yaku na thikũ 45. Ĩni Nestrock Developers Limited maragwĩtĩra broti cia 8th acre project-inĩ yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ mita 101 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtĩrĩ ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima ciĩ site na oho o broti nĩ njirigĩre wega na cina beacons. Thogora nĩ ciringi 1,199 cash price na ciringi 230,000 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Ewe nĩ 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Ĩĩ ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendi cũwe. Wĩra gũkũruta ndenda, no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Ndũkahane ta ũtokũnjira ũkona atĩ ta ũnĩngiraga ngaga kuga maũndũ marĩa ũngeragĩria ũkona tarĩ kwenda nyendagwo waca. Wĩra wĩkĩte atĩa? Ndirutaga wega wĩra. Koguo nawe nĩ wĩrutaga wĩra wega. Ithe tiwe ũranjĩra ũguo madamu. Wewe wonaga kũruta wega? Mũndũ ta ũyũ nĩ atĩa atangĩka? Aca niĩ by the way hegũkinya handũ hau niĩ ndiũĩ. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma SMS cianyu, nĩ nyingĩ, na ndĩrona aingĩ ao nĩ arĩa rĩu marauga niĩ hai tuliachanaga na baba ya mtoto wangu, hatukusikizana na mamake. Akauga matigana, ũmwe arauga haha ciana erirwo ũtige mwana ũrĩa ũtuĩtwo mami, ũthiĩ na ũcio ũngĩ. Akauga nĩ ndagĩtigire kairĩtu, kumbe mũndũ ũyũ arĩ na mũtumia ũngĩ, aratwarĩra mũtumia ũcio kana kau. Akauga, "Please nisaidieni kupata mtoto wangu." Ndio rĩu hau tũngĩgũteithia. Hi, good morning, Kimuri. I'm pregnant, just about to give birth. I just realized that the man who made me pregnant is a broke man and he has another wife somewhere else. Please help me. I don't know what to do. Nake mũrakinyanĩtie hau ũtoĩ ndagĩka nyamũ. Atĩrĩrĩ, njĩka ũcio ti mũndũ wa gũthekererwo, ndaroĩ. Wakinya kũgĩa mwana ndũramenya mũndũ agĩka kanyamũ. Ona rĩu ũrĩa acoka kũmenya hinahi atĩ mũndũ ndarĩ wa gatũĩ. O rĩrĩa erekeire kũgĩa. Na erekeire kũgĩa mwana na acoka kũmenya atĩ tiga wa gatũĩ, ona mũndũ ũyũ arĩ ona mũtumia ũngĩ handũ hangĩ. Nĩ imwe cia SMS iria mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ njamba ya wĩra. Ĩ he kĩndũ kĩu tũkũnyitanĩtie maũndũ merĩ nĩ ũndũ wa ũguo Njenga aroiga andũ kwĩna nĩ ta mũgũrũko, nĩ ta mũthĩrĩgũ, andũ gũthiĩ rũraya. Mũndũ areciria ta rĩu Njenga tũgĩthoma tweragwo atĩ ũngĩgathiĩ America, waheo green card, andũ monganagia mbia na itaro atĩ kũringanaga wathiĩ Texas ũkongania mbeca ũgacokanĩrĩria we. Eh? No ũguo mũndũ athiaga kũhe ũhoro gũkũ, mũndũ ũtũikaraga na credit thaa ciothe. Harĩa andũ acio mena kĩũndũ kĩu gĩa gũthiĩ rũraya, ũtwĩre na twakwa case igĩrĩ, mũtumia rĩngĩ agathiĩ, there is a case twandĩkĩrwo haha, no akaigua ciana nĩ ciagacĩrire, no athiĩ rĩ, mũthuri ũyũ nĩ ebangire akĩgũra mũtumia ũngĩ, agĩciara ciana ingĩ na akĩranĩria na ici ciake, no rĩu kwĩna crisis. Aigua ciana ici nĩ ciagacĩra rĩ, tondũ aigua nĩ ireka mohiki na kĩrĩ, nĩ arenda gũka rĩu gwĩtua rĩu nĩ cũcũ mwega, gũkagĩa na crisis tondũ ciana ciramwĩra, "Thikĩrĩria, ona tũgũkũkomborera kanyũmba handũ gũkũ ũrĩ ũkaga ta mũgeni, tondũ rĩrĩa twakũbataraga rĩ, ndwarĩ ho." Nĩ harĩ mũtumia baba agwo agĩtuĩka maitũ, agĩtũrera hĩndĩ ĩrĩa yabatarire. Crisis ta ĩyo gatagatĩ-inĩ ka ciana na mũtumia ũyũ maitũ ũyũ worire rĩ, meke atĩa? Ĩyo ĩngĩ nĩ mũtumia, mũirĩtu kana mũndũrũme agathiĩ ũrora agatiga ciana ikarerwo nĩ cũwe na gukawe, no waigua ta kwĩna gĩthĩna rĩ, ũkenda rĩu gũka gũ claim tarĩ we mũciari, ũkarumwo, ũkerwo, "Ĩ, ici nĩ citũ, thiĩ ũciare ingĩ kũu ũtũraga, o ndũkanacoke gũkũ rĩngĩ." Macio no maũndũ marĩa marakora Agĩkũyũ. Parental authority kana authority ya mũciari he mwana rĩ, ti gũkorwo atĩ nĩwe biological father. Gũciara. To gũciara, kũgĩa na authority igũrũ rĩa mwana nĩ ũreri-inĩ. Hau nĩho mũciari agĩagĩra authority, hau nĩho mũciari agĩagĩra say, hau nĩho mũciari amenyekanaga na position yake. No ndũngĩgĩa mwana ũcoke ũmũtige ũmũte, ona wĩ ona onokorwo nĩwe mamu wao. To gũciara, nĩ kũrera, na kũrera is the hardest part. Acio mara mũndũ aragĩa mwana ũgatigĩra cũwe kana gukawe mwana, kana ũgatigĩra mũthuri mwana, kana ũgatigĩra mũtumia mwana no ũgathiĩ rĩ, number one, ciana icio nĩ iria ona ũngĩ classify ciana ciĩna significant loss maica-inĩ mao, tondũ rĩrĩa nyina atarĩ ho kana mũciari ũcio atarĩ ho, nĩ athire na agĩtiga ciana icio rĩ, ta rĩu example ta ya cũcũ ũcio rĩ, ciana icio cina multiple losses. Number one, nĩ ma ithe nĩ akuire; number two, nyina nĩ athire. Ona aya matigĩte rĩngĩ aciari erĩ meho no matirĩ ho rĩ, ciana icio bado cirĩ ona loss experience ithiaga through. Na nĩ loss ya relationship, na ti relationship ya kawaida arata. Nĩ emotional. Nĩ very deep relationship ĩna bond, nĩ emotional na nĩ psychological na nĩ physical, tondũ also nĩ matuĩkĩte physically separated na mũciari ũcio, ndũramuona na nĩ agũtiganĩirie. Nĩ honaga? Now loss ĩno rĩ, ndĩritũ no yage kũhona completely, tondũ number one, every day that passes mũciari ũcio atarĩ ho ena kũrĩa rĩ, mwana ũcio uma cukuru agĩthiĩ cukuru rĩ, mwana ũcio umaga mũciĩ agĩthiĩ cukuru ahana atĩa in their mental state? No prepare mwana ũcio nĩgetha Kwanja rĩu athiĩ crisis cukuru. Ya teenage kwanja. Ona harĩa childhood e mũnini rĩ, no primary caregiver ya mwana ũcio watigirwo nĩ nyina na mwana wa kairĩtu rĩ, na ona ũreri wa mwana wa kairĩtu nĩ different kũrĩ gũkĩra ũreri wa mwana wa kahĩĩ rĩ. Atĩ mwana wa kahĩĩ areragwo nĩ Ngai. Not Kanja karĩiguagwo. Kĩhĩ kĩhĩ kĩreragwo nĩ Ngai. Na agu. Not necessarily, no ndĩ mwana wa kairĩtu nĩ ara need protection mũno, Ĩmwe nĩ protection. kũrangĩrwo na sense of safety, tondũ rĩu ona rĩrĩa gakiumire na kũu nja ndũramenya nĩ a marakona na itũra ti kwega, kwĩna maũndũ Kwanja thaa ici. maingĩ kwanja Ona ihinda-inĩ social rĩrĩ. media, Yes. internet. Yes, koguo rĩ, no prepare mwana ũcio o mũthenya. Mwana ũcio acoka mũciĩ hwaĩ-inĩ rĩ, okaga agakora o mũciĩ no eraga ũrĩa cukuru ona na ũrĩa gwatinda. O ũrĩa arathiĩ akũrĩte developmentally rĩ, noguo naguo na mwĩrĩ ũrathiĩ ũcenjetie rĩ, no ũkoragwo available wa kwĩra mwana ũcio na gũtara mwana ũcio. Kaingĩ tugaga nĩ arimũ. Arimũ rĩu ona matira mena wĩra mũingĩ, they cannot parent ciana citũ na matũthomithĩrie ciana citũ. Neke tũ separate roles, mwarimũ athomithie nawe mũciari ũparent mwana waku, tiga kwenda kũburden mwarimũ. Haya, ena loss ĩyo ya relationship ĩyo na ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacoka ever. It will Ndũngĩmend. never be the same. Ona mũciari ũcio angĩgoka na agerie gũtuĩka so present maica-inĩ ma mwana ũcio, kĩrĩa kĩorire nĩ kĩorire, na stages na milestones iria amicire maica-inĩ ma mwana ũcio of course itigacokerwo. Ũcio ũrenda kuga macio nĩ maĩ nĩ Under the mahĩtũkĩte bridge. itiki. Ĩĩ. Tondũ mwana ũcio Meke atĩa? Tondũ ũrakora nao rĩ, marekora njenga ngaigua tarĩ na mũno ta mũciari ũcio worire ciana ikĩgacĩra ciĩna mĩciĩ, nĩ ta matũraga ta andũ marecokia, ta andũ mena depression, tondũ rĩrĩ rĩu areci tondũ ũkũrũ-inĩ rĩ ũkwenda kuona ũgĩcũgia ciana ũgĩtĩkĩrwo, no rĩu aya rĩ matirĩ na wĩra waku, no nĩ ũgũka makwĩroragĩra oro ũguo. Ndũĩ one- Megwĩka atĩa? Ndũĩ one, ona mũngĩikarania nake tarĩ mamu wanyu ndarĩ kuo ũkĩrerwo rĩ, ndũĩ rĩu ona mũtirĩ arata, you have no relationship, na nikio no gũka woka gũcera waikara, after the first 5-10 minutes rĩ, story nĩ ciathira, tondũ tũtirĩ ũndũ wa kwĩrana, tũtiũaine ona No ciana mwaririe ici. cia Azimio na UDA. Yes, small talk, tondũ tũtiũaine, ndũnjũĩ what I have gone through, the struggles in life, kũrĩa ngereire, nduonire arata akwa, nduonire ngĩgĩka cukuru, woka wakora rĩu niĩ Margaret nĩ Ndagacĩra. Ndagacĩra, nĩ ndũgamĩte, no thabarĩ ĩrĩa ngerete rĩ, ndũmĩũĩ. Nĩ wandũmagĩra iheo, yes, but o mũthenya rĩ, no warĩ ho. Na nikĩo ciana icio, okorwo nĩ rĩngĩ nĩ nyina wathire na ithe akĩhikania rĩ, by all means nyina ũcio, step mother rĩ, is the mother, tondũ nĩwe wakĩmarerire. Ũgakora atĩ ona nĩ maragitĩra mũno Ona nĩ stepmother. step mother ũcio nĩ Matingĩenda ũgũkora nginya ũmũcuke. Akĩrĩ we warĩ ho rĩrĩa marĩraga, rĩrĩa ma celebrataga birthdays, rĩrĩa ma celebrataga ona cukuru academic days, no wathiaga, who is present. Ciana ti mbeca. To mũhaka atĩ ũmahe maũndũ manene. Ciana nĩ physical, emotional and psychological presence ya mũciari, na hau niho haritũ Haha na mũno. kairĩtu karauga, "Hi Njenga, I'm 15 years. My dad left when I was 9, lakini nimemaliza class 8 March, lakini sina sija join form 1 because baba yangu alikataa kulipa shule." Wa kana gaka rĩu nĩkoe ithe aumire kena mĩaka 9. It's about what, 5 years back. Koguo mwana wĩna mĩaka 5 nĩ mwana wamenya ithe wega. Nĩguo. Rĩu kaikarĩte mũciĩ gatirĩ karathiĩ form 1. Nĩkĩ? Tondũ ithe Nĩaregire. Ta reke twarie haha, wakiri, haha ha complete neglect. Mũndũrũme agokĩra tu rũcinĩ rũmwe, akauga, "Niĩ ndikwenda ũhoro wa maitũguo nawe, atĩ nĩ ng'ombe ndamena na kamũkwa, nĩ mathiĩ na mabuĩrie." No tũranie mũno, twĩ athuri kamili. Ũcio no wa ndĩra irĩkũ na nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ũcio? No mekuo. Ĩĩ, nĩguo. Mekuo. Reke njuge atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. O tũkiugaga ũhoro wa culture, no tũkiugaga atĩ aca, athuri nĩ marahũrwo mũno, tuge nĩ kũrĩ athuri matarĩ cuguri na ciana ciao. Matirĩ rũu. Matirĩ rũu. Mũndũ harĩa arĩ aikaraga, akarĩa na akanyua, ndoĩ ciana ciake iriaga kĩ, inyuaga kĩ, kana kũrĩa maikaraga, kana nĩ kũrĩhagwo rent, kana kũrĩa mathomaga cukuru, school fees ĩrĩhagwo atĩa, na mũndũ ũcio arĩ comfortable. Tuge ta kĩũria kĩu kĩorio, nĩ mwana ũcio rĩu nĩwona nĩ ũndũ wĩna kĩeha atĩ mwana ũcio e nyũmba aregete gũthiĩ cukuru tondũ baba wao, na tokorwo harĩa arĩ ena ũhoti, nĩ ararega kũrĩha school fees. Rĩu andũ ta acio rĩu nĩo matwaragwo igoti-inĩ, magatwarwo igoti-inĩ, na rĩu order ĩkaima ya kũrĩha school fees icio. Na gwĩ kũngĩ arĩa rĩu mareta kĩndũ gĩtagwo abdication of your duties, kana deadbeat fathers. Ũgakora angĩkorwo mũndũ ena mũcara, hau nĩho ũkoraga mũcara nginya ũkĩatachwo, tondũ rĩu ĩ mwana ũyũ agũcaba nĩ ũndũ wa mehia maku, Kana nĩ ũndũ waku kwaga gũ take responsibility. Teke tũkũrie, harĩ atumia njenga nyonaga atĩrĩrĩ, mahĩtania na mũndũrũme ũcio, kana tũgĩte gĩcamba-rĩ, njenga maka invite mathiko, makauga mũndũ ũcio nĩ akua thĩinĩ wakwa, ona ndikaririkana, niĩ ngũrera ciana ciakwa. Acio ndũkuona tarĩ atumia a goro mũno, tondũ ũngĩtara energy, marakara, resources, njenga gũtinda ũkĩingatana na mũndũ ũtara ũtarĩ na bata nawe rĩ, ũka-achieve kĩ? Hihi no wĩre, no ũgerie kũringĩrĩria atumia a mũhĩrĩga ũcio? Still ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njenga. Kũrĩ na athuri angĩ mahĩtanagia na mũtumia, magakwĩra, "Thikĩrĩria, we rĩ, wethiĩ ũrohiko ũroikara nĩguo, no niĩ ciana ici niĩ nĩ ngũrera." Acio nao nĩ athuri a bata. Wa mbere nyambe njuge Ta taiganania Ĩĩ, ndeto ke ici. njigananie ithabu rĩu. Nyambe njuge congratulations and I salute, wa mbere, athuri arĩa atumia nĩ nĩ mĩena yerĩ. Ĩ, nĩguo Atumia nĩ marakũrahĩa tuiganania. thikũ icio, naniĩ no ndĩrĩ o mũtumia, no njarie ma, tondũ tũkĩaragia ma haha, kwĩ atumia mũndũ oimaga na agathiĩ Na Akaringa kagũrũ. Ĩĩ, na agatiga ciana. Ũkona thikũ ici to atĩ to single mothers marĩ kuo, ona single fathers meho. Yeah, Na maratũmĩka. wa mbere njuge I salute those men, tondũ maigaga nĩ gwathiĩ ũguo gwathiĩ, gũtikĩrĩ ũndũ, wethiĩ maica maku, no niĩ ciana ici nĩ ngũcirera. Na niĩ kwĩna macira ndana deal namo ta mau, na andũ njũĩ marerete, makarora, ũkona nginya single father arera nginya mwana wa kairĩtu, na akaima e mũndũ mwega, nginya harĩa arathiĩ kũmũneanĩra kanitha Hĩndĩ ĩyo aingĩre mũtumia kĩhiko. nĩekũng'ong'o. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkuona mũtumia agĩũka, tondũ rĩu nĩ Kũneana mũthenya wa mwarĩ. ũhiki. Ĩni, no nĩ ndĩramenya kwĩna single fathers maraiga o ũrĩa kũrĩ, niĩ nĩ ngũrera ciana ici. Ona kwĩ arĩa matuaga matua makaiga atĩrĩrĩ, tondũ ciana ici nĩ nyinyi, ndikwenda kũhikania thaa ici, ndikamarehere step mother agũka nyingĩ amagie. He andũ njũĩ single fathers, na reke ngwĩre, single fathers matakĩrĩtie at least five. Ũrenda na Njũĩ. au ndona ta watuĩka mean. Aca. Nĩ aingĩ. Nĩ ndĩingĩ ndĩiga arĩa njũĩ. Oh. Ĩĩ, arĩa rĩu Ngwĩciragia ũrauga atĩrĩrĩ, Kenya yothe nĩ ta Aca, atano tu. Kenya yothe gũtirĩ single fathers atano. Ndĩraiga example iria ingĩheana ya single fathers njũĩ nĩ ta atano, Makĩdecide na nĩ na mararuta makĩrera. wĩra mwega mũno. Tũtuke nyingĩ mwena ũyũ ũngĩ wa atumia, kwĩ athuri nao nyingĩ maimaga matirĩ cuguri, mathire onanga makĩhikania na magĩthiĩ na mbere na maica mao, na mũndũ ũyũ ti kwaga. Hena difference, hena mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũhoti, na nyingĩ ona ũngĩaga ũhoti ona ũrĩkũ ĩ, ndũngĩnjĩra no wage kĩndũ gĩa kũhe ciana ciaku angĩkorwo nĩ wendete Ona ciana angĩkorwo nĩ icio. irenge. Ĩĩ, ndũngĩaga kĩndũ, ona angĩkorwo ũrĩmagia mabuti, kana ũthiaga bodaboda, kana kĩgĩra, ndũngĩaga kĩndũ gĩa kũhe ciana ciaku angĩkorwo wĩna bata na ciana ciaku. Tuge nyingĩ kwĩ athuri nao mathiaga na atumia acio makaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndigũtindanĩra na mũndũ ũyũ. Tondũ rĩu kwĩ angĩ nao mahũthagĩra opportunity ĩyo, ĩkahana tarĩ opportunity ya ikũkũherithia, nĩ ta ihera. Yani mũndũ ũyũ ndarĩ na bata na cuguri na ciana, no nĩ arenda ũmũkinyĩre nĩguo akũherithie makĩria. Rĩu tuge maica make no marathiĩ na mbere, maica no make arenda nĩ marathiĩ na kũrũgamia. mbere, no arenda maku marũgame, wĩikare hau ũmwetereire. No kĩrĩa tũtarona nĩ atĩrĩrĩ, ciana ici ĩ, maica mao matirarũgama. Angĩkorwo last year ararĩ grade 1 ĩ, mwaka ũyũ e grade 2 kana e grade 3. Angĩkorwo arĩ form 1 ĩ, e form 2, e form 3. Ndaigĩrĩirwo ihiga. Ĩhĩ, mwana ũyũ no mũhaka akũre o ta ũrĩa ũrakiuga, ndaigĩrĩirwo ihiga. Koguo ĩ, rĩmwe andũ nĩ magĩrĩirwo kweheria ma issues marĩa menacio personal, marore interest ya mwana ũyũ. No tondũ tiguo gũgĩthiaga ĩ, rĩu ũkona mũtumia ũcio take akaiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũguo, niĩ ndigũtinda ngĩtindanĩrĩra nawe, we ikara maica maku ũrĩa ũkwenda gũikara, no ciana ici nĩ ngũrera. Koguo no encourage Nĩngũkũra. mũno atumia mena ũhoti, handũ ha gũtinda magĩitanĩrĩra magoti-inĩ gũte resources, ma invite tu Ngai etagwo atĩ nĩ wathire no Ugaga Ngai haha Ngai nĩwe haha nĩ mũthuri. hakwa na Ngai. Ĩĩ, na mũgathiĩ na mbere kabisa. Ona kũrĩ atumia acio njenga nĩ wega. Congratulate. Ĩni. Mũno mũno. And I congratulate them. Ona kũrĩ arũme acio othe mũratekea, nĩ ndona ũmwe haha arauga mũtumia wake aumire akĩmũtigĩra ciana ithatũ, tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe, nĩwe ũkoretwo akĩrera ciana icio for the last 6 years. Congratulations. Na kũrĩ arũme arĩa angĩ, Margaret haha he kĩũria na it's more ndĩrenda tũteithie kairĩtu gaka tondũ nĩ ciana cia kairĩtu tũrarĩria ũmũthĩ. Hi, mom anakuaga job all day, all the time, hadi my first period I had to talk to my dad. I hate my mom. Tikona kahinda gake ka mweri rita rĩa mbere aririe na ithe, tondũ nyina atũraga wĩra kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, hingo ciothe, mahinda mothe. Na warĩrie atumia mũno mũno, tondũ nĩ nderwo kairĩtu onako karatrainwo haha gũtuĩka ka director, nĩko karanjĩra no nginyagia tũrĩkie. Koguo, no nginyagia ndĩkonio na ge kanini ũguo, ge kanini. Watho wako nĩko kuma twambĩrĩria kanyitĩrĩire kĩmũrĩ. meri ĩno. No tirĩrĩ, warĩrie atumia aya atĩ na tikũ kĩmahũra tũramahũra, no nĩ atĩrĩrĩ, atumia nĩ marenda gũthoma, koguo nĩ macokete mathukuru, nĩ marenda kũruta wĩra, koguo akaruta wĩra agacoka hwainĩ e thukuru. By the time arakinya mũciĩ ndanamenya ciana ciatinda atĩa. Saturday ena chama, Sunday no acoa harĩa mbere na gĩtambaya. Na Mothers marĩthiĩ Union. Marĩthiĩ na Mothers Union, marĩthiĩ ariuma 9, koguo kahinda gake na ciana matironana. Na mũno mũno kairĩtu gaka karauga, "I hate my mom." My heart goes out he kairĩtu kau. Mwana gĩgakinya kuga "I hate", na nĩ akĩhũthĩra kiugo hate nĩ Kĩritũ very mũno. deep, nĩ very intense. Mathaa ma wĩra, hena mathaa ma family, na hena mathaa ma life na social life, ona gũthiĩ chama no sawa. The only thing nĩ atĩrĩrĩ, he family na he wĩra na life ĩyo ĩngĩ, social life yaku rĩ, nĩ ĩrĩ kwĩroya mathaa maingĩ gũkĩra marĩa maũndũ marĩa mangĩ. Balance kana integration yorĩire ha? Na njĩre mũciari wothe wona wa lose opportunity ya gũkorwo na ciana ciaku before the age of 13, you have lost a window utaka recover ever in life. Mĩaka 13. You will never recover that window ever in life. Ĩyo nĩyo age tũthomithagĩria ciana, ĩyo nĩyo age ũmenyaga mwana waku no, ĩyo nĩyo age ĩrĩa ũkorektaga mĩtugo, ũbuildaga skills cia maisha, life skills. Na wa lose that window, ũkoragwo ũlosete kabisa kabisa kabisa. Ingĩra mũciari ũcio atĩrĩrĩ, and especially tondũ nĩ mũciari wa mũtumia na mwana wake, gwakinyire ha atĩ ona ndũngĩona ithaa rĩa gũikara na kana gaku ga kairĩtu, ona gũgĩgathomithia mĩtugo na mĩikarĩre, that basically means mwana ũcio atigĩirwo mũndũ wa wĩra na atigĩirwo ithe. And I'm so happy atĩ mwana ũcio nginya ena confidence ya gũthiĩ kũrĩ ithe gũkĩra gũthiĩ kũria andũ arĩa angĩ. At least ena mũciari. Peers. At least ena mũciari na ithe nĩ araruta wĩra wega, well done, nĩ araruta wĩra mwega mũno wa gũthiĩ kũrĩa ithe. But the mother, you are losing a very valuable relationship, mother daughter relationship, na you need to go back ũcarie integration. Ona tũgĩethaga mbeca Tũririkane twĩ ta aciari atĩrĩrĩ, no ngorwo na mbeca, but by the time ngacoka mũciĩ ciana nĩ ciorire, mbeca icio ndethaga ciake? Kũrĩkia tũrarĩkia, na nĩ njũĩ no mũkũheana namba cianyu kana kũrĩa andũ mangĩmuona, tondũ ũyũ arauga, "Hi Kimuri, Mwairimũ from Nyahururu. My mom na dad walipass nikiwa class 3. Sasa naishi na shosh na guka, na huwa kila siku ni matusi wakisema nitoke kwa home yao, so sijui pa kwenda. Ama student, nisaidieni venye nitafanya, niko form 3 sasa." Mũirĩtu we form 3 ndoĩ gwa gũthiĩ, cũwe na gukawe arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩo maramũnyita hakuhĩ mũno mamwa wethiĩ. Kairĩtu gaka nĩ karĩ ũteithio? Nĩ karĩ kũndũ, nĩ kũrĩ nyũmba cia rĩũrĩro cia ciana ta aya? Tuge nĩ gũkoragwo na shelters. Ngwĩciria twarĩkia nĩ tũkuoya namba tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithia kairĩtu gaka. Nĩ kũrĩ shelters cia airĩtu. Ĩĩ. Ota ũkĩheane namba. Ũkiuga kwa heri rĩ, ona kĩheane namba, tondũ ndĩrakwĩra namba yaku ĩtĩtio haha inyuothe mũranjĩtia mũkĩingĩra. No kwĩna andũ angĩ njenga mataretia nĩ ũndũ wa ũteithio. Nĩ wega amenye ũguo. Nĩ kũrĩ angĩ, especially mũndũ ũmwe wothe ndaima ũmenye ndakuma namba ĩno nĩ ũndũ wa itũmi Ona no itiganĩte. Twende kũlink mwana ũcio, kairĩtu kau, na children's officer ũrĩa Ũrĩa wĩ hau wĩ hakuhĩ. nĩgetha tũmenye nĩ organization irĩkũ isupportaga na school fees na kĩ na mabataro area ĩyo kairĩtu kau karĩ. Uga kwa heri, no mahe namba. Tũkĩrĩkia, he kĩũria gĩkũrĩtio ũhoro wa mũndũ wananyitwo. Ndiĩ kana nĩ tũgacoka mũthenya ũngĩ twarĩrĩrie, no nyambe njarĩrie mũndũ wothe wananyitwo, ngwĩre wĩ wa bata na wĩ wa goro. Rape. Mũndũ wananyitwo kĩa hinya. Mũndũ wananyitwo kĩa hinya, defilement kana rape, na nĩ girl child, mwana wa mũirĩtu kana mũtumia kana thikũ icio Ona na kana boy child. Kahĩ ona kana kahĩ. Mwana wa kahĩ. Sodom. Ĩĩ, ngwĩre wĩ wa bata na wĩ wa goro na ndũkanemene. No njĩre andũ kaũndũ ta kau kangĩkana happen, ũthiaga borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ũkaripot, na ndũkambe gwĩthamba, ũthiĩ o ũguo rĩ, nĩguo ũripot, ũnengerwo P3 form, ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa thirikari akũihũrĩrie na wĩkwo medical examination. Within mathaa ta marĩkũ ũguo? Ĩ. Nĩ harĩ na time limit? That time ya happen ĩyo nĩyo Is it the a day? best time. Ndũgathiĩ gwĩthamba tondũ nĩ evidence weheria, ũthiĩ ũreport immediately, ndũgeterere. Trauma ĩyo yothe rĩ, nĩ ũkũhota gwĩtwara? No kĩrĩa wethaga ĩ, wethaga mũndũ ũngĩhota gũ confide, mũndũ ũngĩhota kwĩra ũndũ ta ũcio. Ndũngĩaga mũndũ ũngĩhota kwĩyaria. Thĩinĩ wa Ũmwĩre circle. Ĩ, mũndũ ũrĩa gũkuhĩrĩirie, yani ũmwĩre kaũndũ ta gaka nĩ gathiĩ na mbere. Rĩu ũcio nĩwe ũgũkũnyita agũtware, yani akũnyite guoko, tondũ rĩmwe ĩ, no wage courage ya gwĩtwara we mwenyewe wĩ wika. Rĩu no wende mũndũ wĩ hakuhĩ nawe, mũthiĩ mũripoti. Sorry, ĩ ciana cia ihe njenga nĩ tũrerwo sodomy ci cukuru rĩu. Kĩhĩ rĩ, nĩ form 1, nĩ kĩanyitwo nĩ kĩa form 4 kana kĩa mwana ũcio nake agũthiĩ kũ? Nĩ mũrathiĩ macukuru-inĩ gũ sensitize maũndũ macio? Ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo woererwo na twĩke a lot of sensitization, tondũ maũndũ ta mau nĩ marathiĩ na mbere, na ngwĩciria producer nĩ aratũrora akĩenda tũrĩkĩrĩrie. Arenda tuume. Koguo ũrĩa tũgwĩka, nĩ tũgakorwo na mũthenya ũngĩ twarĩrĩrie mohoro macio. Heana namba. Ĩĩ, na njuge nĩ thengiũ mũno. Njĩtagwo Pauline Ng'endo Wakiri, namba yakwa nĩ 0724 531 610. Njokere rĩngĩ, 0724 531 610. Thengiũ mũno na mũthenya mwega. Okay, ũkoragwo kũ mũndũ ũngĩenda gũka hihi erehe ũguo magũrũ? Tondũ nĩ ndamahe namba ĩ, rĩu mũndũ no akĩandĩke ka message akĩnjĩre thĩna wake nĩ ũrĩkũ, harĩa angĩenda ndĩmũteithĩrĩrie kĩwatho. Asante. Ĩni. Asante. Magiũrio kũrĩa nĩ tuk. Ehe. Namba ya thimũ nĩ 0716 875 896, 0716 875 896. Just one second, njĩre mũirĩtu wothe wĩna situation ya vulnerable situation kana handũ ahinyĩrĩrĩkĩire, don't defile yourself. Oh my, okay. Sawa, tũrĩkĩrie hau, na nĩ ngatho nyingĩ mũno. Tũkenaga rĩrĩa twamwĩta na mũgetĩkĩra kuoya mathaa manyu mũke twaranĩrie na mũke mwarĩrie nginya eroreri aitũ. Nĩ tũcokagia ngatho mũno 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 mũno. Mwacoka mũgeithanie Wakinya kũrĩa tuku mageithie mũno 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 mũno. Kinya kũrĩa Fido kĩmere tũtirĩ tũtikorwo na ũru na mũndũ. Na ithuĩ tũtigũka. Ithuĩ fitina. Asante sana. Tũrĩkĩria ujambo hayo. Ndurumeni. Hwainĩ twĩna Ndurumeni. Hwainĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno wa kĩndũ gĩgwĩtwo GMO. Bũrũri ũthiĩ GMO kana twage gũthiĩ GMO. Nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno. Nĩ tũkwamba tũranie GMO nĩkĩ, wega na ũru wa GMO nĩkĩ, na kĩrĩa kĩratũma tuone ikundi nyingĩ cia kũrũĩra ihoto itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makiuga tũtikwenda GMO thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nayo thirikari rĩ, nĩkĩ kĩratũma ĩcirie kũgera gacĩra kau ka GMO? Maya nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Tũcemanie mathaa macio na no tũgũgĩkorwo ndatwarĩkĩrĩkia Ndurumeni, ningĩ no tũgũkĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya Kera. Kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũgũkorwo na Michael Njenga na niĩ na Professor Ngugi Njoroge. Thaburi 92 kamweri ga 12 na by the way Njenga gaka karonania ũhoro wĩgiĩ mweri wa 10. Ũhoro wa International Cancer Awareness na ũhoro wa breast cancer. Cio mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrora maũndũ macio. Thaburi 92 kamweri ga 12 andũ arĩa athingu mathegeaga ta mĩkĩndũ makũraga o ta mĩtarakwa ya Lebanon. Andũ arĩa athingu mathegeaga o ta mĩkĩndũ makũraga o ta mĩtarakwa ya Lebanon. Asante sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha tũmũtware mwe kwa mwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Tũrega gũcemania nake handũ tũtwarĩte ciana swimming. Gĩtwarĩte ciana swimming. Rĩu nĩ ciana arehete kana ũkĩte gũ swim? Nĩ ndeciragia atĩrĩ, ndeciragia wa kũraya nĩ atuĩkire swimming instructor. Nĩ ũrĩa hena ciana nyingĩ. No ndacokire kũmenya ciothe nĩ ciake na Jehova nĩwe mũheani wa ciana. Wa kũraya, karibu sana. Asante sana. Nĩ Njenga. I was very proud of you. Atĩ niĩ ndĩ na kamwe twĩrĩ harĩa na nĩ tũranema. Atĩ na kamwe ta munyi. Wa kũraya arahuha biringi ũkona othe marũga kuma. Njenga harĩa ũtaratheria nĩ atĩ hau twarĩ nĩ baby pool. Tũingĩ twaku twarĩ ĩyo ya andũ agima. No wega tondũ no wega gũgĩkorwo ũguo. Mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na twana tũingĩ ona ningĩ na mahiũ. Nĩma. Na ngwĩhoka Brenda nĩ araigua ndeto ĩyo. Nĩ ngatho cia mwanya mũgĩtindia thayũ na ndereti njega mũno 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 makĩria. Ngatho nyingĩ. Na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnjĩra hihi no ndĩmwĩhoe mũkarĩrĩrie hĩndĩ ũhoro wa mũngĩhutia topic ya mental health. Mũrore mũno athuri kũremwo nĩ kwĩitũrũra. Ũgakora athuri aingĩ nĩ maremetwo nĩ kwĩitũrũra kana hihi mũndũ akona ta ndauga ndĩna thĩna ta ngũthekererwo nĩ athuri arĩa angĩ. Ũguo no wega mũngĩkinya mũthenya ũmwe mwarĩrĩrie kaũndũ. He ibuku ngwĩrĩte Njoroge ndĩrathoma rĩretwo The Boy, The Mole, The Boy, The Mole, The Fox and The Horse. Na magĩthianga mũthenya ũmwe kahĩĩ gaka gakĩũrio nĩ mbarathi. Gakĩũrio atĩrĩrĩ, no gakĩũria mbarathi. Gakĩũria mbarathi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmwe ũririkanaga waugire wa bata mũno? Mbarathi ĩkĩmwĩra nĩ kiugo kĩrĩkũ ũririkanaga waugire gĩa gũteithirie mũno mũtũrĩre-inĩ waku? Mbarathi ĩkiuga kiugo ndeithia, help. Kĩu nĩkĩo kĩrĩ kĩamũteithia. Nĩkĩo kiugo kĩrĩa mbarathi ĩririkanaga kĩanakorwo gĩ kĩa goro mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakĩo. Koguo kuga help, just to say help, ndeithiai, ti kuga atĩ rĩu we wĩ mũndũ useless, nĩ kuga nĩ ũkinyĩte hau ha gwĩtĩkĩra atĩ he kaũndũ ũrenda gũteithio nako. Nĩ ngatho na mũgĩtindie thayũ mũno mũno makĩria. Koguo twĩtĩkĩre kuga ndeithia. Na rĩu tũkũrika thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ cihandĩte wega thaa 5 maya nĩ mathaa ma mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya aruti a wĩra wa University wa Egerton magomete makĩenda mongererwo mĩcara. Rĩu tũkũnyitana na mwarĩki witũ Evans Asiba atarĩrie makĩria harĩa arĩ ndagĩka ĩno na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mareyumĩria mwena ũcio. Asiba. Asante sana Ken wa Kurayo. Uliyosema ni hakika kwamba katika chuo hiki kikuu cha Egerton kinachopatikana katika eneo bunge la Njoro, Kimekuwa na mizozo au pengine matatizo si haba kwa miaka miwili sasa, na tumeona kwamba pengine mara si mara wakishiriki mgomo mwaka jana mwezi wa sita, mwaka jana mwezi wa Novemba hivi tarehe 26 wakianza mgomo ulioenda hadi miezi mitatu waliporejea kazini, mwezi wa tatu baada ya kushiriki miezi hiyo tatu ya mgomo. Lakini moja kwa moja tunaona kwamba tayari mgomo ushaanza katika chuo hiki, tayari KUSU wakianza mgomo na wale walio katika upande wa WASU na KUDEA wakiwa katika ile inayoita kwamba mgomo baridi. Lakini moja kwa moja tu pengine nitaanza na Profesa, pengine ukianza kwa kujitambulisha tuambie hali vipi katika chuo hiki? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Profesa Mwaniki Wangari na ndĩ chairman wa kĩama kĩa arutani a Egerton University. Tukite haha nĩ gwĩka kĩrĩa twĩtaga picketing nĩgetha twĩre mũnene witũ wĩtagwo Professor Kibwage na nĩwe Vice Chancellor atĩ nĩ atũhĩtĩirie kuma 2017 ndarĩ atũrĩha mĩcara itũ yothe. Kwoguo maũndũ maitũ marathiĩ magĩthũkaga, nyũmba citũ nĩ ihingĩtwo nĩ landlords, indo citũ nĩ irendio nĩ andũ arĩa matũgombeire mbeca na tũtingĩhota gũthiĩ na mbere. Tũroria thirikari ĩrore Egerton tondũ tũtũraga twĩragwo atĩ kwarĩ corona na tũroiga corona ndĩambĩrĩirie Egerton na corona yarĩ Kenya yothe, na kwoguo Egerton ĩhote kũrĩha mũcara o ũrĩa university iria ingĩ ireka tondũ gũtirĩ sector ya thirikari tũĩ nginya ũmũthĩ ĩrĩhagwo mbeca itakinyĩte 100% ya mũcara. Kwenu ni sawa na mgomo baridi, pengine ni lini mtakisha, pengine kama mmekuwa katika meza mazungumzo na wasimamizi wa chuo, ni lipi ambalo mmeambiwa na iwapo hatatekelezwa mgomo kamili mnajiunga na KUSU ambao tayari washaanza, walianza mgomo hapo jana lini pengine? Ithuĩ nĩ tũnyitanĩire na our partner, our colleagues KUSU nĩ ũndũ mũgomo wao waranjĩrĩirie kwanjia ũmũthĩ, no ithuĩ nĩ gũ picket tũra picket nĩgetha tũkahota kũ launch mũgomo witũ mũthenya wa Monday next week. Otherwise nĩ tũrama support. Hebu tupate sauti ya mwakilishi upande wa KUSU. Pengine ukianza kwa kujitambulisha tuambie tayari mshaanza mgomo, mlipatiana ile tuseme kwamba ilani ya kushiriki mgomo na tayari mkaanza jana hapo leo kama sijakosea. Ni mpango gani ambao mmezungumza na iwapo pengine yametekelezwa au bado, na lipi na mnafikia lifanywe? Ndugu, asante mtangazaji. Mimi naitwa Wayaya Ernest. Mimi ni katibu mkuu mtendaji wa chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu. Mgomo utaanza Jumatatu tarehe 17. Leo tunatumia ile katiba imetupa kitengo za 37 kwamba tutakuja nje kuja kudai na kumweleza mwajiri tulivyokasirika kwa masala fulani. Na linalotukasirisha hapa, naomba nikwambie, linalotukasirisha na wafanyikazi hawa wote waliokuja hapa ni kwamba kuanzia mwaka 2020 wafanyikazi wamelipa mishahara chini ya 100%. Hawa wafanyikazi tuwanauliza, je, kulipwa mishahara hiyo chini ya hiyo 100% ni uzalendo ati? Na kama ndio uzalendo, mbona Wakenya wengine hawataki uzalendo basi? Kama huo ni uzalendo, mbona Wakenya wengine hawaulizwi uzalendo? Mbona Egerton ndio tunaulizwa uzalendo tu? Tuliambiwa corona imekuja, sijui kuna shida gani, tukakubali. Lakini je, basi kutoka corona iende, tutashinda katika mambo haya hivi? Tuko na matatizo ndugu yangu, tuko na marupurupu ambayo mwajiri ameweka kwenye vikaratasi ambavyo vinaitwa payslip. Kwa miezi 8 hiyo marupurupu haijalipwa. Wafanyakazi wanaishi katika madhila, nyumba zao zinafungwa, watoto wao wanafukuzwa shule. Tunaishi katika maisha ambayo sio, uchumi umekwenda juu. Wafanyakazi wafanyeje? Pengine kwa sekunde za kuhesabu, wewe kama mwakilishi wa KUDEA, pengine tatizo lenyu ni lipi au matatizo yenu ni sawia na hao wengine au vipi? Kwanza mimi si mwakilishi wa KUDEA, mimi ni mwenyekiti wa wafanyakazi wa Egerton University. Jina ni Benjamin Ruto. Hapa katika Egerton University tuko na shida mingi. 50% of our salaries has been retained by the employer. Ya pili ni kwamba CBA yetu ya 2013-2017 haijatimishwa. Kitu ya tatu, pension zetu hazilipwi. Hapa tuko na shida mingi. So tungependa kuomba serikali kwamba waweze kuona jinsi ya kusaidia muhajiri huyu, kwa sababu wanasema kwamba hamna fedha, na sisi tunaomba kwamba serikali yetu ambayo imeingia katika ofisini miezi mmoja iliyopita, tunaomba kwamba waweze kusikiza malalamiko ya wafanyikazi wa Egerton University na wahakikishe kwamba tumepewa haki zetu na tuweze kuendelea kujenga nchi yetu kupitia mafundisho katika Egerton University. Thank you. Ha, basi mliosikia watatu hawa wakitupa sababu yao kushiriki mgomo na vilevile pia KOS wakianza mgomo wao hapo jana, na wengine hawa wawili wakitarajiwa kwamba wiki ijayo watakuwa wakianza mgomo kamili. Kinachoendelea ni sasa ni kwamba ni mgomo wa baridi tangu mwendo wa saa 3 hawajaingia darasani, na sasa hivi pengine tu ni mwendo wa saa 5 saa 6, pengine watakuwa tutakuwa tukifuatilia taarifa hii na katika taarifa zetu hapo baadaye na kumjuza mtazamaji tatizo la Egerton litakamilika au litashughulishwa kwa njia gani. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako Ken Wakuraya, Marita Jitagwa, Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba na handu hande rume rurimi ngiaria githweri reke tucokererie gikuyu na tukorwo tugitirihira hau mutamburuko ungi ni wona ciahanda thaa 7 o mitambo-ini ya Inooro TV. Ndugathame mitambo-ini, thiĩ na mbere na kwirorera maria tukuharĩrĩirie nigetha tugikinya ndagĩka ĩyo tukorwo tũgĩkindĩra mũno makĩria. Tindia thayũ, njĩtagwo Ken Wakuraya.